Urageta kuhikania niki? Nĩ kwaga njagĩte mũndũ wa kũrehe. Na ikiona ndingĩrarĩrĩra. Aya, ũngĩenda mũndũ hana atĩa? Na gũtirĩ kũndũ kũhĩtanu. Ũguo nĩ kwaga njagĩte. Wĩ sawa. Gũtirĩ handũ ona ha. Taroga hanini ũguo. Kamili. Sawa kana ndarĩ sawa? Hey! Athĩnjĩri hingũrĩra inyũmba ĩno. Nĩtwetĩkĩra. Nĩtwahoya ta ndungata ũrĩa gakũha mũthamaki wa Isiraeli atĩ njeno nĩ ndathime Ngai witũ. Amen. Gũtikanagia macina gũtikanagia ngũĩ mũthamaki mwega. Amen. Arathima mũciĩ mwathani oficially. Tuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa nyina wacio. Amen. Njeno nĩ ndathime araika Ngai matũũre mahurũkĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Amen. Matũũre mahurũkĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Amen. Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Tondũ waria na kanua ka Joshua atĩ kũrĩa karangithia magũrũ akarĩa kĩrathimo. Twarathima tĩĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Mũriũ na Roho Mũtheru. Mũtuĩkĩre mũtumia o kĩrathimo. Gatĩkĩrwo indo cia thakame na indo cia mũgũnda. Tikanagia cira ndũkanambĩkwo igũrũ rĩake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru Bwana gũcokia ngatho. Ndakugeithia mũrori wangu wa Karanja MCTV nĩngũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũthiĩ na mbere na gũtuonia nginya hau gũtũkinyĩte. Nĩ mũĩ kwĩna ministry Ngai atũheire ya gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũra kũngĩhoteka. Nĩ ĩmwe ya mĩtũrĩre tũkorwo tũgĩcenjia nĩ gwakĩra andũ manyũmba. Kuma hĩndĩ twambĩrĩirie mission ya gũkorwo tũgĩcenjia andũ mĩtũrĩre nĩ twakĩte nyũmba makĩria ma 52 na rĩu kahinda-inĩ gaka twĩ nyũmba-inĩ ya 53. Aikorwo hau ũguo no wende gũtuĩka ngũ wa Karanja MC Partners, ithe no ũtũheage mabati, ithe no ũtũheage thimiti, ithe no tũrathimage na kĩrĩa wothe Ngai angĩkũrathima nakĩo nĩgetha ũtuĩke wa gũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ na tũcenjirie mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũra kũngĩhoteka. Itanya ritũ nĩ atĩ mũthenya mũno tũgakorwo twakĩire andũ 1000 rĩu tũ nyũmba ya 52 na mweri nĩ tũgũkorwo tũkĩaka ya 53. Aikorwo wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte na igũrũ wende gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ĩtĩkĩra kwaria ngũ wa Karanja MCTV kũhetũkĩra 0794 308 645 0794 308 645. Partner with us tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno o tũrĩa Ngai gũtũteithia. God bless you. Thank you. Atungatĩri nĩ moka rũgamai na igũrũ nĩgetha tũnyite atungatĩri ũgeni. One ũguo karibuni sana andũ a Ngai. Thank you so much. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Yake na nyina MC. Rĩu tiwe ũcio arorĩtie kũrũriai. Karaithi. Kwanja aroka akiuga nĩ mũkũmenya nĩ mũriũ wakwa mwĩtĩte. Nĩ kwendia guoya. Joera guoko guo aikondo hithaga ithito njege kioya wega guo ora mundu ucio ngikania oyo guo umenye kwenda andu ithito mekondo kuriku haya geithio ucio ngi high five mwire karibu sana mwire you look fantastic fantaglorious and you are smart one no amugeithia mundu wageithio ni neighbor wake guoko iguru aikono wageithio ni neighbor tondu kwina andu matageithanagia andu agikoro andu oya guoko wega guo munyite guoko guo wega iguru guo munyitanite guo mwegeke wega egeka mutumia we ne ore kuona ithe wa muci no kuonia rukungu ha tumia ne matikaga atia matiegekagwo tondu riu ri tuikare na thayo na tuikare twendanite wega na ne wega guikarania na andu me ngoro njega taru kwena mundu njuga ore andu gamire haha mani amenire o uguo tu amenire oro uguo gutire kindu ndimwikite gutire undu njikite nake tondu kwi andu mathuraga andu ore mekite atia andu ara matonaga maundu mega maikara taru tuikarite uguo gua aikaraga arecia ne guthie kune ukamenya ucio ni murogi njira imwe ya kumenya murogi ni andu ara maragia uru horo andwa mandiko enda mundu uri ungitoria nake Kristo ni eguikara thiini koguo aiko ni ukwenda kumenya kana wi murogi ni ureka ni uthukagiria tondu hinda ndari ndeto cia gakenia igakenia we muiku ategakenia uri obetwo no ni itha wa kahihia ndungiumba uyu Nwanyita tondu andu arengi ithu andu arengi twendaga gutarura ombo niwe wombo hena kindu giaku arahuthira
ero cio ngikiria kanua kau gaku kana ati andu a Ngai otigane na maundu ombo niwe wombo taru kwa muhiano taru mothe tuka kuhe Waciko nyumba niguo Waciko tondu tukumuhe nyumba ri angeigua ni akurehe mundu ri thina waku niki hena kindu giaku arahuthira ero cio ngiwirute guikara na maundu maku kana ati andu a Ngai twatwikire turi twiragia andu ari angi nginya atumia ndigwa matigaikara na thayo ni uria macungi kiu arenda no muhe mwambie wacha wewe mwira gutie kwenda gugutwara kana ati andu a Ngai aiko we ni ukwenda kurumirira Kristo murumirire mutware nake kuria gugutwa na akorwo ndangikorwo Waciko kuona uguo niguo kuona kwagirire nikiikare uria gwika atia tigana na maisha mene kana ati andu a Ngai tugie na ngoro njega twende Ngai na maundu mothe no marigacira tondu Ngai witu ni mwihoke Ngai witu ndacungucaga andu nigetha manine kana ati andu a Ngai mundu ni ikare uria gwika atia hena muriga atiriri eno iga atiriri cege waigua uru ni nie we urage maisha ni makwa wanjuka uru ni nie ngwite nake maino ngiakiuga atiriri uyu muturire ndurenda ma pressure we korwo na ma pressure maku we utindike kuria gwika atia ugutindika ndamonyite ogeni thiini wa gikaro giki na ngacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa andu ari ageni ni njitagwo Ngugi wa Karanja na Jesu Kristo na nie twi ndugu nene muno tondu wa kuhonokia ono ngoro ti uhonokio ria very serious ati ungitwara mundu hano ithe wa mucina ndamenya kana ni muhono kana ti muhono ati ingithie handu haranyuo nonyu I mean ndufia ndari horo wa ndufia ingithie handu haraino no njeke atia riu nie ndi handu hariku na nie ndijanjagia andu to tinie wa moca nie ndigakuria kuri urathie ona muthe yuka ugithie kanitha-ini no kaiga ruthario ni undu wa maruo na mathenio ma Yesu ni atha kuri ithwe na kuri thi yothe mundu ni ikare uria gwika atia nigetha thayo wa Kristo wonekane miturire-ini itu otaguo ndaiga ni tondu wa wega wa Ngai na ni tukio itura riri ni tukio-ine ni hetwo wira munini ndutaga kuria gwa Kameme na andu maranjendikige wira munini ni wira munene wa gutangatha kuria gwa Kameme kibindi gitagwo ni mwibangaga ni mwitiaga nani kwambiria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6 na tondu wa wega ucio wa Ngai ngaruta wira ungi thiini wa YouTube njitwo Ngugi wa Karanja MC koragwo rio kuu na ni njokagiria ngatho ni tondu wa mwathani kunjiguira tha na kundeithia gitumi kiria gitumaga njikare ngimwitaga haha nigetha riri tuikare tugicenjagia mwiciririe wa itura tau hena mutumia wina haha gicagi wetagwo Rebeka ni muyi ni ateithitie andu ingi muno itura riri ni uhoro wa makana ti uhoro wa ma angari gitiendaga tungigia Rebeka 10 ri ciana citu tukota gucithomithia ni hota guthie na mbere itura ritu tikota gucenjia na rithie kundu kuria kungi nigetha tutige gutigwo na thutha na tucokie ngatho ni tondu wa Ngai wa keri hindi twari thiini wa gikaro giki kuria twahinguraga nyumba kuria na hindi wengi ndaigite Ngai angikandeithia nyina Waciko ni muine imite gikaro giki ni muine horo wa ma na mukihe wira inyui mukijira ingiona ari wega ngerie uria ingigeria Waciko acoke guku tondu ni mutumia wa ndigwa na Ngai agikenio mutumia ucio okite thiini wa gikaro giki na kuma hindi twatiganire ni ndageririe na Waciko ni muira na tugigetha andu a family na tugikara thi na tukiheranira na tukiuga Waciko ni abatie guka guku na ni tondu wa wega wa Ngai ona tugietha safi na tugiatura mugunda na Waciko agiaturwo mugunda riu Waciko ena hake. Number 2 tuona ni gukorwo ena hake na ithu tugiciria na wega wa Ngai tukiona ni wega onake athikare handu hake o ta andu aria angi a kawaida onake age na mucii ta andu aria angi na ngimwirira ni ngwirutaniria uria ngwirutaniria na arata akwa na aria turutaga wira nao na tugiuka haha na muthuri uria ugututongoria igongona-ini na tugiuka thiini wa gikaro giki na tukiaria maundu meri
na tukiuga Waciko na ngimwira ni ngumuhe nyumba ya rumu 3 uguo ni kuga ina bedroom 2 na sitting room na ndimwakire riko na kioro na bafu. Riu ha turugamite Waciko haria ena nyumba ya mabati yoetwo na mahiga yoyo na mahiga na igakwo ni ya rumu 3 nena riko na kioro na bafu na ciothe ni thiminde na ciothe tugekira cardboard. Kuguo Waciko ndangigua heho ona iriku. Kuguo Waciko muthenya wake ni urikitie gukinya. Number 2 twarikiriria gwika uguo wira ucio ndaheirwo ni Kristo we mwenyewe, yani Ngai nie waikirire undu ucio ngoro-ini yakwa akinjira ungikarikia wira ucio nie ni ngakurathima nie mwenyewe, tondu hindi ro hutitie mutumia wa ndigwa uhutitie ngoro ya Ngai, tondu niwe mutumia wa atumia a ndigwa. Na Ngai ndeyugithagia handu haria Ngai etikirite gwitikira Biblia-ini gwita utuika muthuri wa mundu no hau tu, no ndona handu ngeigite ati niwe mutumia wa thuri a ndigwa. Kuguo we muthuri ukuithitie mutumia wike na hinya uhikanie Ngai ndarakwenda. Anga handu ngeigite niwe mutumia wa thuri a ndigwa aiko no riganetio no mumure we hikanie tiga ithako riu wina rio na mumatumanire. Haya ni tondu wa uguo ri Waciko ni tukumuhe mucii wake muthenya umuthi na nikio gitumire ndimwite haha nigetha tukungwire Waciko agicoka gwake, tondu ngwirire atiriri kirathimo gikwa neiba gitigitio ro mukaroro umwe kiruge gwaku na mutumia ucio wa ndigwa ngigia na gwake na riu aikare na thayu. Uhoro ucio ni gukorwo wi mwega muno wa mwanya. Riu nigetha Waciko akiuma guku riu Waciko ni ngwenda gukwira ati riu Ngai endaga akweherie nyumba yariho akuhe nyumba njega gukira iria wari nayo. Riu Waciko nduri na gitumi gia kumena mundu ona uriku, tondu Ngai ni akuhingiirie na agakuhe kindu kingi kiega makiria makiria wari nakio. Tondu riu ri Waciko ri athiurukagia nyanya itura riri, mutumia ucio angigacokaniria kugura ibati rimwe 900 ri na ni ari na ni ari ha nyumba ri agacokaniria mbeca icio ri ni twanyitirwo guoko. Riu kuguo nikio gitumire tuke na Waciko ni turagwiciririe na njira ya mwanya muno na turaiga atiriri nyumba iria no tondu indo ciaku ciothe ni ciorire eha Jackie tafadhali Jack ni tukumuhe indo cigano na cia nyumba iyo na ciuke haha muturi wa githuku ndi mututeithiririe hari uguo na ihenya muno Jimmy na ari angi muturi mutengera tondu kamono no ngona mbuiri ni ahotaga kuhiuha na ni mukio ni agithia kilomita nyingi ngwiciragia rirwo eciragia iguru rigathimwo na kilomita no agakuhonoka gutiri kundu rathie muturi agagwitikia Ngai gutiri kundu agwika atia eguthie. Na riu Waciko ni tukwenda gukuhe indo ci haha no twaye kuhe indo nyingi muno no tugukuhe oro kanyamu oro kanini tugagugutindika utige gucokoro haria ni tugukuhe giti giki kiroka haha nigetha uthie wambiririe uturo waku nigiuke ni ciuke nigetha mutumia uyu agaikare wega na rio ritwa ria Mwathani. Maundu maya ni Ngai wikaga na ndakwira atiriri kenerera kirathimo hindi ria giukite kwa neighbor tondu ndu rucio ura gugeka atia ugaikara tukumuhe ite ici haha nigetha onake agiikare wega aikare wega gite giki seti thithe mwe tikiega nigetha na tumuhe gitanda tutihea mundu indo cia goro angiota gwithukumira agure cia goro nowe no ithe to kumwambiriria kaundu-ini mutiri wa githuku hingura gikondoro kiu oko no okuruguria kaya ngiruguria hena thina uriku ngwirie mundu ni amenyere maundu ma ugeciria muturi ndangienda gukena ona nginya uria arahinya uguo we nduri mundu mwega muturi we one uguo ciohore one kio muturi taro riri uria ungikoma nona uria arohora na ihenya kiohorange ara one anona gwaku ndungiara na guku uria urara na ihenya ne
One arangana ihenya uguo. Ona gacirutania George icio no njega. Na riu Waciko hahe na gitanda giake. Tukumuhe na mirengeti ire ti miega. Mirengeti ire tumuikitie mbere. Kahari mbica ici kaindri woe ici. One uguo coke Waciko na ndiragwiciritie wega. Ndiramenya ndigugwethera gapiro kamwe ngugwethera tuigana. Nie hatire handu ndirakuhingisa in one way othe. Nie hatire handu ngukuhingisa Waciko. We muturie hera gitanda-ini riu. Kana ni ukwenda kwamba gukoma? Waciko riu ukoro haha. Nigetha wamukire indo ici. Nigetha cituike kirathimo kuri we. Ni uthakarite. Na nduri na mundu. Waciko. Indo ici ndiraheirwo ni Kristo we mwenyewe ngurehere. Ungikoryo no wagwakire muci. Kana agikuhe indo ici ni ndukanagwete handu. Ukoiga ni murori wa Isiraeli uria utahitagwo ni toro. Tondu nie gutire muturira wa mundu ingicenjia Ngai atari thiini waguo. Koguo ni tukwenda wamukire indo ici taikarira hau uguo. Na mundu ungita ni gutuikaga athuri itura nio mathiurukaga itha wa kahihia. One je ndongi ari nyina kahihia hari. Kati gwa athuri itura macukagwo. Na hindi yo ndari no horo. Ni mutumia mwega, ni mundu rarora maundu maitura, agacukagwo ni andu a. Ni koguo Waciko wo indo icio karigukira riu haha. Gukuhioro haha ugeithia andu aya. Umere kaundu kamwe prophet muke haha ni kurikana twambiririe rugano hamwe na inyu na Grace. Kaha. Na furana njegai microphone twene ngija kana tuthire ro ino nigetha tugeithie na rikia gutugeithia indo ici acio na ciamukire nigetha cithie nyumba-ini yake na ituike kirathimo muno kuri we. Koguo Waciko tugeithie na tutie ngoro-ini yaku raigua atia ni ugutwira na Ngai witu ni egukurathima. Mathani agocwo. Mathani agocwo ringi. Ni ndamugeithia hwaini wa muthi murega. Na ni ndie mwega ndi thiini wa Ngai. Ni Ngai wakwa gucokeria ngatho uria uginyanirie thiini wa muthenya wa umuthi. Ni tondu niwe twagirirwo ni kwamba gucokeria ngatho. Ni tondu ni atuhete mihumu tugakorwo twiho muthenya-ini uyu. Nijue ngugi ni kubanga mabangire no Ngai witu ni gukinyaniria kinyanirie. Mwathani agocwo. Koguo ni ngenete muno ni tondu wa Mwathani, ni tondu wa gutukinyiria kwa kuginyiria ihinda riri. Ni tondu ni ndiroiga ni Ngai wa ihinda ringi. Ndirari handu ndaiketio no ni ndiramenya Ngai witu ni andutite ho akandwara handu hangi. Mwathani arogocwo. Koguo ni ngeneire Ngai na ngoiga Ngai witu arathime ndungata ici ciake na maturie wega-ini wake na mature mekite wega. Ngai witu aromarathima na maturie wega-ini wake. Amen. Ngai witu amurathime. Thank you. Ndenda kuria atiriri prophet na ndimuri nyui. Ni Ngai uriku tungihunjia tigo kuruta mutumia wa ndigwa nyumba-ini ya gukombora kumuhe aikare gwake. Niki hunjio kiri kingi tungihunjia haha. Mutumia uyu ithe Ngai ndamuririkana. Koguo prophet no kumurathimira mukumuраthimira ndici ni njuni mukugea na time yanyu nigetha cithie cioyo itwarwo kuria nigetha magaikare kuria. Turathime indo ici nigetha ituikire mutumia kirathimo. Jehova Ngai thiini wa ritwa Yesu Kristo ni tuka mbere yaku Ngai hwaini wa umuthi ni twagathiriria ritwa riaku ni tondu wathaire wiguire mutumia wa ndigwa Ngai wa matu-ini utoguo ndungata yaku oiga ati we niwe wikite maundu ma muthamaki wa Isiraeli tutikwenda kwigoca kana tunetari hinya witu kana indo citu muthamaki ni tondu kuri na atumia ingi ndigwa marathinika no ni umuonete Mwathani ukamuteithia. Jehova ni kuri andu matamburukitie uko makagura gitanda makagura giti na makagura ite ici Mwathani ona metha twahoya ithe witu uciamuranirie cie nduka-ini iria cirakwo Ngai witu icio itikire mutumia ukirathimo Ngai ithe witu andu managura indo cia nyumba Mwathani nyumba ikahia kaikahira nyumba twakania uru wothe wa gwikio ni andu kiumbe kana wa mundu kiumbe Jehova ona kana maroho maria metumaga makanyarira mundu muthamaki twahoya ithe witu uriri utwikire mutumia ukirathimo na giti giki twikire mutumia ukirathimo na metha ino Jehova gucothe aria cihuthagira Mwathani kamukenagia na akagia na thaũ thiini wacio
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya twacokia ngatho. Nĩtwaciĩrathima na kũgĩage na ageni a kĩrathimo. Nĩ kũrĩ ageni mokaga makarehe mĩthaiga na ithitũ. Amen. Thank you, man of God. Thank you. Asante sana. Nĩnjũĩ nĩtũgũka Habul hĩndĩ ĩngĩ. Nĩgetha rĩu acigũthiĩ wĩikare thĩ harĩa. Tũkĩina nĩgetha tũingĩre service nĩguo indo ici cigũtwarwo. Nĩ tondũ wa wega wa Ngai, Ngai mwathani arathime, we guoko na igũrũ gũtugia mũrathime. Na ngũri wona mũndũ tarayo kamenya ithitũ iria ciĩ njegeke na renda igũ. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke wega. Ngai amũtungatĩre na Ngai amũikie mbere. Rĩu nĩ tondũ wa wega wa Ngai, hĩndĩ tũrakaga gũkũ mũciĩ, nĩ ndaiguire mwanake mũrata wakwa ũgwĩtwo Kamau, wĩtaga Waitathu, ndĩmũtiũĩ Kamau, na ngĩigua ndaraikara wega. Na hĩndĩ ndaiguire ndaraikara wega, nĩ nderire Ngai ũndeithie hote gwĩka kaũndũ. Andũ akwa itũra mangĩikara wega, ona ni no njikare wega. Na nĩ mũrĩhotaga kuga karĩa nĩ gaitũ kuma oro kũrĩa karĩ. Na rĩrĩa ndaiguire ndaraikara wega, nĩ ndatũmire mabundi makwa kũu, na nĩ mahotire kũmwakĩra nyũmba ya rumu ĩmwe o ta ĩno, na nĩ njoe na mahiga na nĩ ndĩku. Nĩkĩĩ tũhũrĩre mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu Kamau ena nyũmba nje, ndikarĩte oro ũguo, mamu wa Kamau nĩ andũmanĩire. Kaha wa Mbui koro haha, na mũtumia ũyũ akĩndũmanĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩma nĩ wathamia Kamau na wamũthamia wamũtwara na kũrĩa thutha, na Kamau ndaraigua wega. Rĩu rĩ, ingĩhota atĩa kũmũtungata ndĩna ũkũ kĩanda nake mwena ũrĩkũ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngugi, ũngĩhota onogo nĩ ũgũthogothanĩria kanyũmba ona ndũgakoroge, tondũ ndĩna mabati ndĩnamo 25. Niĩ ndikũrio nogo nĩ kandoroi, niĩ thiĩ nyingĩre njikare na mwana. Mũtumia ũyũ nĩ mũĩ wĩra ũrĩa arutĩte mũnene. Ararĩ na ciana 2 ndwaru, na kwa wendi wa Ngai mwana ũmwe wake arahurũka. Rĩu agĩtigwo na Kamau, na nĩ mũĩ Kamau ndakoretwo akĩigua wega. Mũtumia ũyũ tũbeca tũrĩa twake onaga oro tũnini tu, no twa kũrĩa na twa kũgũra mũriũ ndawa na maga magaikara. Mũtumia ũyũ nĩ abatiĩ kũiguĩrwo tha kana ndabatiĩ kũiguĩrwo tha? Tũngĩteithia mũtumia ũyũ rĩ, ithe rĩtwa rĩa mwathani to rĩgocwo mũno makĩria. Nĩ mũkandwara kuo. Rĩu ngwenda gũkwĩrĩra haha, thutha wa wiki 2 itanathira wiki 2, ndũkarĩre ona mũthuri nĩ ũkuona. Wiki 2 citareka atĩa na ciathiĩ mũno cithiĩ itha, nĩ tũgũgwakĩra nyũmba ya rumu 2, ũkorwo wĩna bedroom 1 na ũkorwo na sitting room. Tũcoke tũgwakĩre kĩoro na bafu, tũcoke tũmwakĩre riko rĩa kũrugaga. Ugai rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo, tondũ Ngai nowe ũngĩhota gwĩka maũndũ. Rĩu we ũrataroro matukũ, mweri ũyũ ndwĩthiĩ mũno na warũgĩrĩra mũno, thutha wa wiki nĩ tũhe mweri ũmwe ũtanathira, Wambui nĩ ũkorwo wĩ gwaku nyũmba oro teno ya Wasiku. Niĩ ndinakwĩrĩra ya rumu 3, tondũ wĩna mũndũ rĩu mũirĩtu nĩ ahikire na tũhoya akindĩrie kũu arĩ. Tũkũhe rumu cigana? Rumu 1 ya gũkoma na sitting room, na tũcoke tũkũhe riko rĩrĩa rĩrugagĩra, na hau hanyu tũkwenjere kĩoro o ta kĩrĩa, twake kĩoro na bafu, onawe wĩikarage ta andũ arĩa angĩ a kawaida. Waigua ko tũrathime Wambui, ugai Ngai amũririkane, ngwega Ngai amũrathime. Nengerwo microphone nake Wambui atũgeithie agwetero kaũndũ. Microphone nĩgetha atũgeithie, mũthia ngatumia arĩa single nĩo mararirikanwo. Haya, tũgeithie. Nyita gaka. Mũrĩega rĩngĩ. Ndiniĩ mwega nĩ Ngai mwega, ũnginyanĩiri hanginyĩte. Kanyite ũguo, nyita ũguo. Ndirĩ ndanyita rĩngĩ. Nĩ rĩaku rĩa mbere. Mere atĩ mũndũ arũgama meraga mwathani agocwo, ta mere ũguo. Tamwĩra mwathani agocwo. Aca ti ũguo, mũndũ aga mwathani agocwo.
Ngai ngugathiriri uria unginyeti ithaa riri na mathaa ni ma mwene na nĩ ndĩracokia ngatho kũringana na ngũgĩ harĩa ngorete andutĩte ndoro-inĩ akanjia mbararia nĩ njũĩ nĩ arutĩte wĩra mũnene Ngai amũtũmĩte tondũ nĩ hinya wake arahũthĩra ndangĩhota gũthiĩ ike matarĩ nake niĩ nĩ ngũcokia ngatho ihinda rĩrĩ na rĩu rĩngĩ rĩgũka tondũ akora mũndũ gwĩtwo Kamau hau nĩ erirwo arathimwo o wĩra ũcio ambĩte kũruta mbere akĩmwĩra arorathimwo na agĩkenera Ngai nĩ gũkorwo nĩ ahotete hĩndĩ ĩyo kwĩyaria na rĩu no ndĩramwĩra no tũgũthiĩ na mbere ona ũrĩa atariĩ ngamwĩra mũtũrĩre ndũgũkinya mũico no tũgũthiĩ nakĩ ngĩmwĩra terera kĩ weterera Ngai gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai na nĩ nyonete guoko kwa Ngai tondũ wĩra ũrĩa ndutĩirwo niĩ nĩ kũcirĩrwo itarĩ ho no ngacoka ngona ndambarario rĩmwe na ngona ũcio nĩwe Ngai na nĩwe ngũtũrĩra niĩ no njugire mathi na mbere na ciĩko cia tha tondũ Ngai mũndũ wa Ngai ndanogaga athiaga ona mbere na ndarĩ hĩndĩ angĩnoga no tongoria ũguo rĩ Ngai arĩ kuonekagĩra arĩ kuragĩra ta mbura irathimo igũitĩka ta mbura nginya ciothe mũratwarana nao gũtirĩ hĩndĩ makahata ona mbura ngiura ona ũtendũ rũnene heta no gũcomorwo mũrĩcomoragwo nĩ njoketie ngatho mũno nĩ hau nginyĩte ona rĩu ndĩmũtigirio gĩtanda-inĩ no ende onake gũthiĩ tarĩ angĩ no rĩu tondũ ndahotete rĩ hinya wa Ngai no ũraruta wĩra wake na no tarĩ ndĩmũtigĩire o Ngai hatirĩ ũndũ ingĩhota kũmwĩkĩra Aya, thank you. Abu Ngai nĩ akũririkanĩte we ndũĩ ruo to ngĩrwarĩrwo ũmenye maruo marĩa mũndũ ageragĩra andũ aingĩ mũno mũndũ ũragerera ta maica marĩa Wambui ikara maũndũ maritũ mũno na ngĩgacokanĩria igene yakĩre mũciĩ Ngai no ikare matukũ maingĩ mũno no he ũndũ ũmwe ngũmũhoera atĩ no tũremwo gwakĩra oro mũndũ no twahoya igũrũ rĩhingũke rĩgwathanĩre tondũ Ngai ena hinya onawe gwaku Ngai ahingũre gĩthima ona ngoro na kĩroto kĩrĩa tũragwo rotaga ona ciana ciaku no cie kũhingia ciana cia mwarĩ gwĩhinge tondũ Ngai ti mũrĩa ngũrũ koguo tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na tũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria gũthaitha Ngai mũno tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre Wambui wĩra ũcio wothe ũkũrutĩka nĩ tondũ wa hinya wa Ngai tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra rĩrĩa twĩharĩrie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa service ya gũkorwo tũkĩnyitanĩra ndagĩka cigana na kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩkĩire Jimmy harĩa mũrĩ mwĩtĩkĩre gũka kweheria indo ici rĩu haha nĩgetha cithiĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa arĩa mekuoete mũturika yathire kũ athire gwetera indo nyũmba one ũguo tũthiĩ oro kũrĩa one tuoe kũrĩa ũguo thakaga nake tondũ nĩ mũrũ wa maitũ na nĩ mũthuri mwega mũno one ũguo one tũtware kũrĩa ũguo na Wacikũ na hagĩe na mũndũ ũkũrora Jimmy andũ ti andũ othe mehokagĩrwo maũndũ mothe kana atĩ andũ a Ngai one ũguo na Ngai nĩ mwega tara mũndũ ũcio ũngĩ ũreka nĩ mũkenu ndĩmũrie nginya arogi nĩ mathiaga kũrĩa Ngai na mũrie wĩ mũkenu ũraigua atĩa mũrithe to egũkwĩra nĩ egũkwĩra tondũ Ngai nĩ mwega ona gĩkĩ nĩ kĩeherio tũrĩ nake aroya gĩte handũ ambe gĩtanda kĩrĩa arĩkomagĩra George rũgamai na igũrũ tũthaithe watheru rũgamai na igũrũ ũrĩa ũratũtongoria service okay nĩgetha mũtũtware hau hangĩ rũgama na igũrũ tũrenda kũingĩra session ya gũthathaiya Ngai mũtumia ũyũ Ngai aririkanĩte ũmũthĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩririkana ta geithio ũcio mũriganĩtio mwĩre onawe Ngai nĩ oĩ maũndũ maku na nĩ aroka ta geithio ũcio ũngĩ mũriganĩtie mwena ũcio mwĩre Ngai ndariganĩirwo nĩwe onawe nako ena ciana mwĩre ona ciana ciaku itiriganĩire haleluya turenda gũthiĩ mbere ya Ngai na nyĩmbo igĩrĩ cia kũmwambararia njũkire na njamba ĩno ĩtagwo Kariũki tũtungataga nayo na nĩ honoku ũmũthĩ turenda gũkorwo na service nditũ mũno handũ haha tũkwaragia na prophet akanjĩra he maũndũ araigua Ngai arenda gwĩkĩra andũ a itũũra rĩrĩ na ndĩmwĩre gũkũ twĩ andũ othe marĩa akagĩrwo nyũmba ciana cianyu nĩ igwaka manyũmba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na to manyu igwaka tondũ Ngũgĩ nĩ athondekete njĩra ya ũrĩa marĩkaga mũndũ arĩakaga ihiga na akarora nimba ũrĩa wĩna thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oya moko maku tũthathaiye Ngai
Oh haleluya. Tumwere moko mwathani ni akenaga hindi ria guthathaio ni andu aria yumbiire ni tondu Ngai ni endete guthathaio na kugocwo. Tugugutia mwathani ni tondu wi mwega. Ni jakite hokoraya nengwerira le laila ochihokie nengo inoka nijakite okoraya nengwerira le laila ochihokie nengo inoka nikuka halewe digego shanga dagoraida ochiokie nengo inoka shanga dagoraida ochiokie hakuna Mungu aliye kama moko maku mbere ya Ngai uguo ndekaigire tambararia moko maku mere tu oya moko maku tu iguru mbere ya Ngai mwathani twakwira ni wagiriire ni twagutia muthenya wa umuthi ni twauga ni wagiriire kubocwo na gukumio Ngai gutire Ngai ungi ohana tawe oya moko maku tu na iguru wire Ngai ni wagiriire mwathani tore waririkana mutumia uyu Ngai wetwa waciko mwathani ni uraririkana andu aku Jehova Ngai itora riri twoka kwanira muthenya wa umuthi ati ni kuri undu mweru urekika thiini wa ritwa ria Jesu undu mwera moko ma Ngai witu moko maku mwire mwathani ni wagiriire o haria ndi umuthi Ngai wewe mwega wewe mutugi na gutire Ngai ungi ohana tawe ni ndakwambararia ni ndagutia gutire Ngai ungi ohana tawe mukira kubonogoci mwathani wewe Ngai mwega na mutugi wi Ngai mwagiriru niye ningwenda Ngai omenyage ningendaga muno
Hallelujah. No nidako. Hola tomage. Goeda mono na kuibuage. Mwathani nĩ twakwambararia mĩaraho ya ũmũthĩ tukiuga gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Mwathani we ũririkanĩte mũtumia ũyũ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. We ũhũthĩrĩte mwana wa mũciĩ ũyũ Ngai ti Ngũgĩ wa Karanja nĩ twagũtĩĩa. We watũmire andũ mekũraihu me mabũrũri matuĩkage kĩrathimo kũrĩ andũ matoĩ nĩ twagũtĩĩa. Twakwĩra nĩ wega Ngai witũ ũrogocwo na ũrokumio. Kũrĩ andũ Ngai mathiaga mawĩra mũthenya no tukũ no handũ ha indo icio matware kwao kana meigĩre makaruta magatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ matoĩ. Twahoya araika aku Ngai wakwa maromamenyagĩrĩra marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe Ngai maromamenyagĩrĩra arĩa marĩ USA ũkamamenyagĩrĩra arĩa marĩ UK ũkamamenyagĩrĩra arĩa marĩ Europe ũmamenyagĩrĩre arĩa othe marĩ ngafu yothe mekage wega arĩa marĩ bũrũri witũ mekage wega nĩ witũra rĩrĩ narĩo Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrauga nĩ harĩ ũndũ ũgwĩka nĩ ũrauga nĩ kũrĩ magongona maraunĩkanga nĩ ũrauga nĩ kũrĩ macoki maratuĩkanga na ithuĩ nĩ twagwĩtĩkĩria maũndũ marĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩingĩra gũkũgoca twahoya hinya waku wonekane Jehova Ngai o torĩa thauti na inegene rĩa gũithire rũthingo rwa Jeriko kĩgoco kĩrĩa gĩkũgocwo Ngai kĩrounanga macoki mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru oya moko makugĩrĩria Mwathani wega we rĩrĩa ngavana okaga agĩetha gĩtĩ nĩ twamugagĩrĩria wega tondũ hahota kuma merĩ Bwana asifiwe no rĩu ti ngavana wĩ gũkũ Ngũgĩ atwĩraga ũrĩa wĩkĩte ũũ nĩ Ngai wake wa Isiraeli Ngai wa igũrũ taugĩrĩria Ngai ũcio wega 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 onako nĩ tũnyitanĩte ta geithia mũndũ high five ũguo mwĩre ta hega space kega tondũ Kariũki ndĩrenda kĩgoco kĩa ndagĩka 5 gũkũ kĩgoco kĩa ndagĩka 5 gũkũ nĩgetha magongona marĩa mothe mang'athagia nĩ kwĩ ndaimono ing'athagia ĩyo ndwĩ raini ya prophet nĩ kwĩ ndaimono ng'athia tena ũcio mũriganĩtie kwĩ ndaimono ng'athia athuri amwe no ĩkona mũtumia wake akĩng'athia ti kwenda nĩ ndaimono ya mũingĩrire ya rũng'athio aiguaga nginya gũtarĩ ũndũ ũmwĩkĩte aiguo kũng'athio ũguo ĩthi ũcio mũriganĩtie mwĩre we ndũkanyitwo nĩ ndaimono ĩyo we mwĩtayari kũgoca Kanisa twende kazi kigoco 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 wepi shangwe ya afya kwa Yesu waweherie ugereria washiko na rataku muthenya wa mũthenya wa gĩkeno tanyitĩra hanini ndwati muthenya wa gĩkeno mũtingĩinĩra hau tokai haha taumĩrai haha atumia arĩa mendete Ngai taumĩrai haha no mũndũ ũtarĩ mũndũ umĩra haha mũndũ akĩina nĩonaga mũndũ haleluya kana tiguo Ngũgĩ ndũngĩtinda na kũrĩa thutha atĩ Ngai nyonekanĩra araika matikanagia nĩ andũ mahikanagia mũndũ aumagĩra haha ũkanjia kũina ũguo na kĩũndũ ũguo kĩũndũ kĩna Ngai haya mũke haha ũguo Kanisa ũkaha mbere
inyuĩ mama mũtigatũthũkĩrie gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩna Ngai mũno. Twende kazi Karisha. Haya nĩtugĩrĩria ugĩrĩria tiga. Haya hema ya ũgocati ũbangai wa matu-inĩ na hinya wa koro kuowe no mwana mũno na meciria maku na ũgĩ wa koro wakuowe ndũgetigĩra na ndũkamakio hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Haya tũrũgane nĩguo. Ai nĩkĩ mũtaraumĩra hake wanja ndiramwona Ngai mũtumĩra hake wanja kũigua marani nayo kamahinya nĩgũkĩrĩte haki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona na ciothe igatoria cia Ngai wĩna ndũgetigĩra na ndũkamakio hinya wa thĩ wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Adumokyo akuga Jesu witũ nĩanĩte twete moko na igũrũ ithuĩ tũnje injiri tũtarĩ na guoya. Ngai angĩ matirarũga mwathani nĩ mũthuri afanaka moiretu segore kĩogarũrũke ũgĩa na muoyo mwerũ nĩgetha kagaĩrwo thamaki wa igũrũ inoka mbeimbi ĩrĩa tũnayo andũ aitũ itarĩrĩ akuga Jesu witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ tũkirĩrĩria tũnje injiri tũtarĩ na guoya nĩkũmenyerera aku oiki mũikania akorete arĩ akore kuetarĩ na malolo ugĩrĩria nĩguo ũikĩambĩrĩria rũgendo ndiĩraga wĩna thĩ ndĩraga gũtũra na gĩkeno ndiĩraga nĩ ritũ mĩambato mĩikũrũ Ngai wakwa kĩndeithie kũhotana nĩkũmenyerera nguo yoiki ĩno yakwa mũikania agĩũka akorete harĩirie akore nguetarĩ na malolo wobicaguo nĩigota mahiga mara muoyo wĩre Tugererie. Hallelujah. Wewe Emmanuel mweki wa maya wasire kĩrĩma gĩkĩ kũgĩtĩra hinya wewe Emmanuel mweki wa maya wasire kĩrĩma gĩkĩ kũgĩtĩra hinya wewe kũkũthithĩkagĩra ũciakwa ikamomoka mwana kiriho ĩkĩaga gĩaku gĩthithĩkagĩra ũciakwa ikamomoka mwana kiriho Hallelujah.
ikumi yaragia kuketwitetagira kuciakwa ikamongo kamero yokiri nayo kiriko oiyetegera muno tegera muno tegera muno tegera muno tegera muno tegera muno ya dole atia ukole atia Yesu ari muoyo nane oiga tusemaria gari wapi mahiga mara muoyo ugereria warioka kwa mwana ni apere ore kwa Mariamu oradita warokia mbere tene agikora mwana ni Jesuda oitegera muno tegera muno tegera muno tegera muno tegera muno tegera muno ukele ukele Yesu ari muoyo nane oiga tusemaria gari wapi ngwenda vigelegele oitegera muno ukele ndole Yesu ari muoyo nane oiga tusemaria gari ugereriai wapi shangwe na vigelegele mugani wakwa utukocio wothe kwiraria warire ndoro utareire mbei wetejetereire mwana tukoma turukoro-inĩ yakwa nĩcioranagia ĩtũkorana tũtondũ mwathani nĩatũingata umai cikĩrutũrwo cigĩkae kiuma werangĩrĩria ndaimono icio rũgarũgo ciĩrangĩrĩria aya ayuka kejareria noreri muige nakuma muthenya ucio ekora yakwa ekibatirio gũtuĩka kĩũmbekero ĩgacokoma ngũrũngũrũ-inĩ yakwa nĩcioranagia tũkũrorana kũ tondũ mwathani nĩatũingata umai waicangwe na vigelegele kwina imano cikatagwo na kũrũgarũga we ketũire wohi matigire matũthikane guo tũũke makĩriganĩte twarĩ mbeũ tĩri watũnukĩrĩra tũunũka cokera matigire matũthikane guo tũũke makĩriganĩra atĩ aguo tĩri watũnukĩrĩra ũgĩkunũka na matirĩ oiga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo ama mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai rũga wewe mbeũ ya Ngai nĩ waigua wacu wewe mbeũ ya Ngai na moka turara korare ninawa muthene wa rucio magerio maingĩ akera kore kiroria tekegerio nete hota gwĩtiria mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai wapicane na vigelegele ai siwasiki wapi shangwe na vigelegele kinya hau twakinya nurenda kuhonoka tageithio cio ngimwire aria mauga kwa Jesu ti kwega guko kuhana ndumugeithio ugo high five mwire guko kuhana aria angi magithie kurwa irabu-ini makiringana na cuba kwa Jesu guko kuhana haleluya ndiramuigua haleluya Kota kiuga amenia mundu etikio nawe ni tugagukenerera gutari hema ya macakaya kwanyu tutigoka kwanyu kwena macakaya tugoka gugukenerera
twatangatha nĩ gũkũgĩa na marũracio maingĩ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa gũburizwo rĩu nĩ buriza yanyu nĩrakinya mũico. Praise be the name of the Lord. We tageithio ũcio ũngĩ mwĩrĩ kwagĩrire gũkũ. Na wona mũndũ ũtarakena nĩ kuohwo nĩ maroho makwao. No mũtikamake ndungata ya Ngai ũmũthĩ. Ũngĩona okĩte na rangi wa ngoikoni, ĩro ũcio ũngĩ rangi wa ngoikoni. Ũngĩona na gĩthii kĩa rangi wa ngoikoni, gũtirĩ ndaimono ona ĩmwe kũrũgama gũkũ. Nĩ mũĩ nĩ atangathire arĩa maceracera gũkũ menũi mambatage makĩranagie reri matarĩ nguo. Mũthenya wa mũthĩ twoka gũtangatha rĩu nginya harĩa hatigarĩte mekũhĩa na mamboke magũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩro ũcio ũngĩ wĩra na ndiragũra guoya rĩu kĩmera gĩkĩ niĩ. To nĩkĩ? Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Ndaimono no ciĩtirie kĩgoco ta kĩu. No ciĩtirie. Arogi no metirie. Rĩu ona mathiĩ nĩo mekũrwara rĩmunia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke njoe kanya gaka nĩgetha thiĩ na ihenya ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩrĩgaine ũrĩa twokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maitũ na nĩ njũĩ nĩ arĩũka kũrehwo. Nĩ tũmwendete mũno na nĩ ndamwĩrire thikũ ici arageithia andũ nginya na gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ingĩ ndũngĩaga kũgeithia andũ how are you? Hallelujah. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ekĩte wega. Bwana Chief nĩ tũkwendete na tũgagũtĩĩa mũno. Nĩ wĩona twathi mĩtambo-inĩ tũgũtambũraga tondũ wĩ mũthuri wa bata. Tamba imwe appreciate na rũhĩ rwega. Wa mamu nĩ mũthuri wa bata. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Athuri na atumia itũra rĩrĩ mũrĩ andũ a bata na andũ a goro mũno. Mwĩhũrei rũhĩ rwega. Ona anake na airĩtu nĩ tũmwendete na tũkamũtĩĩa mũno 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 nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkagĩria tũke tũmũtungatĩre. Nĩ tũmũtwaraga wega. Nĩ mũiguaga Ngai agĩka maũndũ. Hallelujah. So ndenda oko introduce kanda ici njũkĩte nacio. Nĩ muona ũcio watũinirie kĩgoco. Mwaigua atĩa? Ena hinya wa Ngai. Nĩ muona te mũrathime. Online family mũraigua atĩa? Ũkoha Kariũki na ihenya. Ũyũ nĩ mũini na tondĩ na mathaa. Nĩ arĩoka mũthenya ũngĩ mũthenya wa mũthenya atambũrũkia kĩrĩa ekaga. Na arĩa mangĩmwenda Ngũgĩ nĩ njũĩ nĩ mũrĩ mweka rũgano nake. Ũyũ nĩ arĩoka nĩgetha kwĩra ũrĩa ekaga Dandora. Apogeithia andũ na ihenya. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Kariũki Karis. Na makiria mothe ndĩmũhonereri mũndũ wereri moe hinya wa gũthiĩ na mbere. Wonderful. Getha Kariũki Karis nĩ ũkũnyona Ngai amũrathime. Rũgamo hau ũyũ ũngĩthiĩ YouTube wethe Kariũki Karis nĩ ũkũmuona. Mũhũrei rũhĩ wega. Online family iheo ici mũtikarekage ciũragĩre na gũkũ. Tarĩu ira rĩrĩa Ngũgĩ tũraririe tondũ nĩmacemanĩtie na Ngũgĩ anjĩrĩra na ndũganatige Kariũki Karis. Mwathani aroheo goci. Mũndũ ũkũmuona gũkũ nĩ mbeca nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ. No tũtigire maũndũ maingĩ twakĩaria na Ngũgĩ twamwĩra tondũ nĩ arĩ mũtumia by the way ũcio ũngĩ nĩ ahikanĩtie ndũkanjie kwĩgwatĩra I possess we nĩ arĩ na kwanza toko ino ena 4 ũcio ũngĩ 4 kwanza theri. Mwathani arokũiguĩra tha Ngai ndangĩkũhe ihĩa kũime mũgũnda thiĩ Ngai akũrathime. Koguo tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩra online. Duatirũgama woire andũ guoko ũguo ũcio nĩ our keyboardist na onake nĩ arahikanirie very soon. Arahikanirie I think 1.5 years ago. Mũhũrei rũhĩ wega na aragĩa na production yena kamwe rĩu. Mũhũrei rũhĩ wega Ngai aromũrathima. Mwathani witũ aroheo goci. Nĩ mũkenete mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ mũkeneire nĩ kĩrathimo kĩa Waciko? Mwathani aroheo goci. Niĩ tondũ ndirenda gũikara haha nĩ mũnjũĩ tũcemanagia kũrĩa gwa Kameme TV. Twina Ngũgĩ wa Karanja kwĩbanga na tũgacemania rũcinĩ twina Nonzizi 4 wa rũcinĩ tũgoka tũkaria maũndũ ma mũciĩ. Twarĩkia ũguo Ngai nĩ arahingũrire mũrango ũngĩ kũrĩa Inoro na mũhũrĩre Ngũgĩ rũhĩ rwega tondũ nĩwe wahũthĩkire mũrango ũcio kũhũthĩka. Gĩbindi gĩtagwo Mwĩgangaro mũthenya wa Wednesday hega program getagwo kwĩitũrũra. Nĩ igana marĩ manyonaga program-inĩ kau? Ĩni ithe mũtinyonaga hau? Nĩ ndĩmũheaga ũhoro mwega. Ga program kau nĩko ndĩrakananirie Ngũgĩ ako wĩ kwĩ mũtumia na ndũhaga mũthuri waku ndũgacoke kũhagi pastor. Hallelujah. Nĩ ndĩrakananirie ũhoro ũcio. Ako ndũkĩhagi mũthuri ndũkahagi kĩ? Tũkũrĩ andũ ega mũno Ngũgĩ. Harĩ pastor he bishop nĩ ũiguaga agĩtwĩra etagwo dad tũmaĩ nĩ warm kana nĩ ũkũnyua na mũthuri eragwo nyua wenda kũhiũhia ũrĩa ũrĩka namo. Rĩu tũrarĩkanĩra nĩgetha andũ aya matige. Tarĩu ndĩrathire handũ ndĩrakora athuri hwaĩ manjona kanitha icio ciothe tũtingĩũka. Ndĩramũria mũthuri nĩkĩ twakĩmwĩka. Atumia itũ mathekaga kwanyu no mũciĩ itũ matũra marakarĩte tondũ icio mũriganĩtie we nĩ ũthekaga ũguo ũratheka gwaku mũciĩ. Mũgeithie high five mwĩre macoka gũtheka ũguo.
ta imagine mamuthuri akorete we mukenu uguo ona ne agukia kuinuka haleluya riu maga kuinuka tondu nginya ugikinya nyumba ungathitie ta iria ciari gwathiaka haleluya muthuri ucio gioke kumuhega smile ona kiaga kena tondu na athuri ni mendaga guthekio mwathani witu aroheo goci ni mendaga gukenio ni mwendwa ria twari ha ni twaririe Ngai witu ro murathima na mwike wega na itondire na mathani ngwenda kumutigira muhari uyu thiini wa kuguririo ithatu muhari wa mugwanja na wa kanana kiugo kia Ngai kirauga atiriri na riu ona reke ndimuthomere nigetha guthoma kiugo kiu kimwe tu bishop nigetha ngwite uke ututware tondu ni ngwenda kwariria tu mundu umwe kiugo ha nigetha akiuma guku ngoro yake yume na hinya mwathani witu aroheo goci our online family uri uratuigua tukirikia haha ngoro yake ige na hinya taigua kiugo kirauga muhari wa kuguririo ithatu muhari wa mugwanja kiugo kia kirauga atiriri kuri mulaika wa kanitha wa Philadelphia na riu muthi tukuga mulaika wa kanitha wa Kimende maandiko marauga ati mwandikire atiriri ici nicio ciugo cia uria mutheru na wama uria unyitite cabi ya Daudi kuria ahingura gutire mundu ungihinga na kuria ahinga gutire mundu ungihingura kenjokere ringi kuri uria uhingura kuri uria unyitite cabi cia Daudi kuria ahingura gutire mundu ungihinga na kuria ahinga gutire mundu ungihingura mwathani witu aroheo goci ta geithio cio ngimuriganite mwire ta maka Ngai no akahingura murango waku na ndimwire Ngai atua kuhingura gutire undu makanagia ahingura ni ahingura Ngai witu aroheo goci no korwo we ni wacereirwo kidogo mundu akihinga murango waku no Ngai no ahuthire oro kiundu ahuthire mwana waku murango waku uhinguke tari gukwa ngugi wa karanja ringi riria dadi witu ahurukaga the late ndeciragiria ati muthenya umwe mwana umwe wa ciana ciake especially ngugi Ngai arogocwo niwe mwana oraga nginya uria aragia ciana cukuru na gwitiro noise maker ukona ta gutura akugiite no mwana uria utonekaga tari we niwe Ngai aneire cabi na haria Ngai ahingurite ona ngeigua uru ona ngethio utuko tari nguo ona ngianjia guthie gwa kabuere umurango uria Ngai ahingurite gutire mundu ungihinga ndahoya Ngai witu aro muhingurira mirango mutigakenagio ni mirango ya ti miuru ya governor na MP na ya president no uria Ngai ahingurite gutire mundu ungihinga mwathani witu areheo goci uria politician ni mahingurite ni makiraga makauga atiriri he mundu tuku impeach haleluya magakiro guo makauga hata hiyo mlima tutafanya nini tutaguza haleluya no ndimwire uria Ngai ahingurite gutire mundu ungihinga itura riri Ngai aromuhingurira mirango yake ni kuri mirango ya andu na ya Ngai Ngai arohingurira ciana cianyu mirango thiini wa ritwa ria Jesu kuri andu makuhingiriirie Ngai witu arokuhingurira uga imeni njega na wa muico haleluya kioke gike kauga ati ni njui ciiko ciaku irocio muriganitie Ngai ni uria wikaga mwire ona ni oi kuri uthiaga utuko ukungumireire haleluya na ni oi kuri uthiaga muthenya ni oi ciiko cia mundu wothe wiki wi haha njega ni aciui na njuru ni aciui ngugi ciiko ciaku ni ciuikaine ni Ngai ona andu mangiaria ciiko ciaku ni ciuikaine ni Ngai na ciiko cia mathi tabai mumuhure ruhiru wega ni moya ciaria na nikio ndimwe nkarija kuhera ciana cianyu ni moigwa ngugi ona ni wora confess ya no cio ti muruga moitu na bishop ati uhonokio wake ni akoragwo atigitie handu ha security bwana ziviwe ni muteigwa no yore ugira haha riu mahoya make mangiagukinya ni undu wa security mahoya ma maitu mathiaga direct tondu maitu ngimuria ainaga ndioe undungi yoyo uguo gocage atumia aria mwe guku to mwina ciana ciumirite tauni athuri aria me guku ukagira thaa 9 cia utuku handu aria angi makiurwa na kubara ukaririkana mwana waku ukauga Ngai we muhinguri wa mirango ndakana coke uri okire thiini wa ritwa ria Jesu aimeni yanyu ni hinju muthenya wa umuthi auga ni njui ciiko ciaku atiriri ni njikitaigwa riu Ngai ni atiga kuga horo wa murango auga ni njikirite murango muhingure mbere yaku uria utari mundu ungihota kuhinga ni njui ati hinya uria winaguo ni munini no ni urumitie kiugo giakwa na nduigana gukana ritwa riakwa Ngai arauga undu uria tu arabatara kuri andu a area no itura riri no tuturumie kiugo kia Ngai na tutigakane ritwa riake mwathani aroheo goci
nĩ gũkana rĩtwa rĩa Ngai nĩ atĩa wĩ kairĩtu wokire gũkũ ũkĩgĩa mwana ũgacemania na mwarimũ na harĩa nena tũbeca agakũiguithia agagwĩta maitũ maita merĩ yacio kĩmende mũgetha rumu kũu nĩ gũkana rĩtwa rĩa Ngai ĩno cio mũriganĩtie ndũkanakane rĩtwa rĩa Ngai. Ona mwana angĩkaingatwo cukuru Ngai no agathondeka njĩra, ona nyũmba yaku ĩngĩkahingwo Ngai no agathondeka njĩra, ona atumia kĩama mangĩgoka tondũ nĩ mũĩ ona ciarĩ ndĩ angĩbanga gũka gũtaha moka na t-shirt ihanaine Ngai arogocwo. Ũngĩkamona we ndũkanakane rĩtwa rĩa Ngai, ndamwĩra ũciarĩ ndĩ mũndigithia ũngui mũhĩtũke hau muone, hĩtũkai hau maya Ngai muone. Haleluya. We mere atĩrĩ nĩ njũĩ Ngai no akandirikana. Ta rũgama na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rũgama na magũrũ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthĩ ngũgĩtũrathiĩ marathon njokeria andũ a online mũno mũndũ gwĩtũka harĩ ngatho. Andũ aya ndĩmere kũrĩa amwe marahoya Ngai amahe maratathi, kũrĩa angĩ marenda passport cia gũthiĩ na visa cia gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ngai ũrĩa wonaga ũrĩa mwĩkaga mũgatũmĩra ngũgĩ indo cianyu, ngũgĩ Ngai arokũrathima. Nĩwe aingĩ mana tũtũmĩra mũndũ wa gũtũmĩra 5,000 agakwĩra ndenda rithiti atĩ wagũrire muto tandũmĩra rithiti githĩ ndũrĩ wekora hau. No andũ aingĩ arĩa mathũgamaga na ngũgĩ tondũ nĩ ndĩmoĩ ona amwe marĩ o area, andũ acio mamũnengera indo icio nĩ metĩkagĩre nĩ akũruta wĩra nacio. Nĩ arutaga kana ndarutaga? Nĩ njũĩ kahari nĩ ũkuonania andũ arĩa megũkũ nĩgetha andũ arĩa maheaga ngũgĩ indo ciake makamenyaga indo icio. Tombai muoe moko manyu tondũ nĩ tũrĩaga handũ hangĩ muge Ngai aromũrathima, Ngai aromũgitĩra. Na nĩ tondũ ngũgĩ no twage indo nyingĩ tũngĩkũhe, no twage ikombe tũngĩkũhe, no twage thahabu tũngĩkũhe na medals. Ngai ũrĩa wonaga thĩinĩ hitho ciothe nĩ oĩ mabataro maku. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwaka ũyũ tũraingĩra onawe nĩ tũgoka nĩ igongona rĩaku. Niĩ ndiũ gakorwo gĩka atĩa, no nĩ tũgoka gũ celebrate ũrĩa Ngai agũgwĩka na level ĩrĩa agũgũtwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona inyuĩ ta makamũrĩ a bata mwĩtagwo na mũgoka. Maitũ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩgetha njĩte prophet, anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndakeneire Ngai tondũ ndihana mũthamaki ũrĩa wa Bible warugire iruga na andũ matiekire atĩa. Maitũ anjĩra niĩ iruga rĩakwa na my son nĩrĩokirwo nĩ andũ ona andũ a hwaĩ-inĩ hakuhĩ mage irio. Mwathani arohe ũgoci, mwĩhũrĩre rũhĩ mũrĩ andũ a bata. Rĩu ndenda mũhũre rũhĩ rwega nĩgetha ndehe ndungata ya Ngai Prophet Peter nĩgetha oke atũhe kiugo na atũtware agatũhingũrĩre nyũmba. Mũtikinyithanie moko manyu mũhũre rũhĩ rwega, hũrĩra ndungata ya Ngai rũhĩ rwega. Mũngĩona okĩte ahana ũũ nĩ kuga kwĩna hinya wa Ngai ũraruta wĩra. Karibu sana mtumishi. Mwathani agocwo, ikarai thĩ na Ngai amũrathime. Thengio ndungata cia Ngai, na nĩ njũĩ kũrĩ ingĩ nginya mena kũrĩa thutha matanona kahinda, mwĩtĩkĩre kwamũkĩra ngeithi kuma kũrĩ ndungata ya Ngai Bishop Peter. Njuge ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani, njagia na kanitha wĩta Christ Impact twĩ harĩa itũra rĩa Ruiru. Makanitha macio mangĩ mena Ikuru na makanitha macio mangĩ me itũra rĩtagwo Bisri, Kajiado County. Mbere ya hunjĩ tondũ niĩ ndihunjagia mathaa maingĩ mũno, rĩrĩa andũ nĩ marethi kũrĩ marethi gũkama, kũrĩ marethi kũruga, ũguo ndikũmũiga mũno. Ugai ameni. Ũngĩona mũndũ arauga ameni ũkamenya na caitani. Wona mũndũ tarauga ameni ũkamenya ena kĩ? Mwathani agocwo. Ndenda kwaria ciugo igĩrĩ kana ithatũ nĩ tondũ ndingĩagũciuga thaa ici, no njigue ndĩmũhinyĩrĩrĩku. Mwathani akumio. Nyina wa Ngũgĩ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ ndĩmũbotagia mũno, tũtindĩkanaga nake mũno, ndĩmwĩraga nĩ mũnabii na niĩ ndĩ mũnabii. Mwathani akumio, Jesu akumio, na nĩ ngwendete mũno mathĩ tondũ wĩ wa kĩrathimo, nĩ ũnjiarĩire my boss, tondũ niĩ ndokire gwĩka ndeno na ngũmwĩta kanda ithe wa blessings, ndĩ mũhũrĩku mũno. Hallelujah. Na nĩ ndarigagwo ũrĩa tũgũtwarana na mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũĩ ngũgĩ. I think aingĩ ha 80% nĩ mũĩ ngũgĩ, na rĩu kĩho gĩakwa gĩa kũhunjia rĩu na ngũgĩ ngarigwo maũndũ maya nĩ megũtwarana. Mwathani akumio, ngĩra Ngai ahe grace. Mwathani agocwo. Ndikwenda kuga tũtiagĩrĩire tũbara, nĩ twagĩrĩire tũbara tũiga andũ marigagwo nĩ mũtungatĩri ũkĩongeria maũndũ maya mothe araria. Bwana asifiwe. Na nĩ ndaheanire story yakwa rĩa mbere kũrĩ we, na nyendaga kuga ũguo. Nĩ mũhunjia wa mbere kuga nĩ agwĩte na akaumbũra nĩ agwĩte, tondũ pastor anyu ndarĩa mwĩra nĩ arĩ agwa. Ngiuga amen. Jesu akumio. Na ndaugire kwĩ andũ amwe manjĩra ndwagire kuga maũndũ macio Jeremia 29 uga andũ kanarikana maũndũ marĩa ma tene. Niĩ ndĩmaririkana nĩgetha magakorwo marĩ ũira atĩ nda Saitani anjema nĩgetha angũithie
ngamwira handu nä ndä hoe na ndikå gwä ra handå harä kå niä 2011 nä ndarä na kanitha na ikuna nä ngino må thä nä matha church nä kanitha må nene å igana o ta hema ä no na otogwo ahunjia mathiaga mä ciä kwa andå rä rä a må ciriki na ibataro kana rä ngä kwä na majini kana kwä na maroho me kå u nä tå gä kua maguta må tiramona harä a niä akä njä ra narä må cirika wa supportaga må no ndenda kå rä ha kanitha kahe 10,000 akahe mbeca cigana akangå rä ra thuti na akangå rä ra indo icio ciothe iragä batä na iratå rä u må cirika å cio nä arä supportete mwaka å mwe na kä ndå rä we angä agwä tire na we wä pastor nä å ngä aregire gå thiä na tondå twagä thia na thuri a kanitha na tå gathiä tå gakä rä a kå nä arugaga irio njega må no nä må tumia arä må rathime na arä cingo matha mwathani akumio hä ndä mwe akä njä ra ndigatire ngä kururania na thuri a kanitha mwathani agocwo hunjie kana heana å ira kai mandå agabunge ma na niä ngä kiuga atä rä rä tondå rä a mbere ndangå ithirie rä ona rä a kerä ona rä a gatatå rä a kanarä ona rä ndegwä ka atä a kwanza kwarä må thenya wa sande akä njå ria å ngenda kå rä a kä ndungata ngai ngä mwä ra kamå kimo tå cabaci na kagå ahå rä ra jesu rå hä rwega niä ndoragia gä thomo kä rä rä kia thaa cigana ona ndå kå rä atumia marutaga wira må raihu anga ndahonokiria ngagå kä å ra mbura ndathiaga gå thä anga atä ndaigua rä u makä nogia tondå kagå kå nä kahä ona akanyandä kä ra kanjä ra the food is ready nä kuga atä irio nä ihä niä ngä oya sadaka na ngä thiä na ndarä na kabagi ndakuaga ndakaikagia haha å guo ngä oya nduthi o gwake mwathani akumio kamå ronio maå ndå marenda kå mwä ra mena iheo cia roho må theru nä maronia tå gakinya kwa ngai tå rä anogu må no niä ngä hihinya ngengere tondå nä kwa ngengere na nä nyå mba ici cia ngoroba ngä hihinya ngengere ndahihinya ngengere å ka kä hingå rä ra ngä kora kwä na metha-inä cigä rä irwo hau na mahotpot ngiuga mwathani nä ngå gå tä a må no kuona atä nä å ndå mä ire må ndå wa kå ndoraga ndarä mwanake ndiahikanä tie ngä menya ici ciothe nä ndugä irwo mwathani akumio akenja nä self service ithe må tukä oro wa self service ngä kä ra tå kambenji tå twa papu ngä kä ra kä ngä kä ra ngå kå we ndararä a aikarä te haha å guo nä kå ndora arandora mwathani akumio akenja ndå akä hunjia må no må thä ndå akä noga må no kamå raä kuma kå ritå må no na atumia nä mokie mena ngoma ngå meka deliverance akenja nani nä kä o ngai anjä ria ndigoke å må thä nä getha ngå ruge we nä rona caitani hau atä niä rä ngä kä rithia twero tå tå na haha rä a gå kä roha rä a ngå kå mwathani akumio akä njä ra å ngerera ngiuga na tondå gå ti må ndå ngä etereire no ningwetereirwo rä niä ngä ihå ria ngä rä a tondå ndä ragä thithina ngä coka haha gabakå rä hena tå bakå tungä twä hau å guo hena ga pudding ke hau tå thondeketwo tå makorobia tå grapes na tå twä we tå indo tå thondekania hau na tå nanathi niä ngä rä a rä u nä getha wä ra å rä a wä mbere rä njä kä atä hote kå ru nä kå ingata ngoma tia gå theka we jesu akumio rä u akä njä ra atä rä rä kå ndå gå kå mabati igå rå rä ndikoma kwä manyamå maringaga mabati nanga kå rä må ciå rä ngä å ta mä cirä manjini nä kå ringagwo maba ngiuga må tumia to å ndeithagia rä akandeithia ngina kå rä ha nyåmba na akanyongera mbeca cia kå gå ra ngina thuti rä no agio nä macaitani rä na maguta maya mothe niä ngä oya cuba maguta haka mbagi-inä ngä ambä rä ria ngä hoera thingo å ngä anyonire kå ngä marama ma moko rä rä katarä bobo ngä hoera rumu ya ciana ciathomagä ra mbåndi ngä hoya rumu ciothe rä u tå tigä tie ohani mwathani agå ranä rio karumbeta geke atä a ngä kinya masters bedroom niä tondå niä ndirenda kuga atä nä ndagwä te hä ndä ä ngä niä ngä må nengera ngä må rerehe maguta moko akä njä ra tondå we nä na kä ho kä rä kå we nä wokå hoya ngä må ra we thiä hoe tondå ndikå ingä ra bedroom akä njä ra aca oguo atherithia kå u kå ngä rä ona gå kwä ka atä a kabita ke hatä kainä niä ndireciria atä he kaå ndå ngoma ti cåcå wanyu kana må irugu å cio må thukanagia nake ya maguta ngä hoera harä a haha maguta haiga å tå maguta twa kwä haka ngä hoera gå kå
ore ndenda kuma ri uyu mwari ha murango-ini arugamite ta haha uguo agocwo Ngai nena kamiso ni mwe kamiso ni gakunyamu gaige uguo na cuka na tondi na saitani ndatinda kanitha-ini na nyumba-ini ya Ngai ri meciria makwa matiacia no gukorwo nao ningi ndarikia kuhoya ri akirugama reke ngwire ngui Ngai atuteithagie muno atumia tiega riu nie ndikirugamite ta hana na tarugama nguoni kenyora nie no uyu areko arugamite ta akinjira atiriri ndungata ya Ngai rurite ndugamite nawe ona Ngai nio ni ndugamite nawe tire ciriki yakwa honokagia ukienda guteithia ni guteithagia umuthi ni muthenya wakwa wa kurugama nawe ni muthenya wakwa na urugame na uyu ni uriri uyu ni pastor uyu ni mutumia othe uriri-ini ku sadia guire ndakiguire uriri iguru ujia wanju ri mutumia single mother ri gitanda ri ona eka mathabu kathite thukuru gwika atia ngigwa nie mani ndagwire ndamuragu nigetha ngona muoyo nie ndekire atia nie ngigwa nie njikarire hau uriri-ini tondu ndiri andu ha uriri-ini ndikie kana hunjie akagucia kadroa akinegera ngirigana riri yona kuria tondu ndigwa muraikara njira atiri wewe chunganite wewe utaona anagero ngirigana ni mugira mwathani atiriri Jehova nitukwaraneria ndikorona maundu maingi tigane nginegerwa no ni ndirare na ritho ri mungarira uguo kimura ni weka ni kunguithia ngoro yakwa iririo gutura muoyo ni gutungatira Ngai akinjira atiriri na riko ndakwi miaka 5 mithiru ndikana wira ndakirutire agicoka nduru akiongerera 70 iyo ngimenya na mwathani agithia kundukura tondu ndiamenya no ekundukura ri ndikarite hende ni kindu thaa 2 cia utuku tondu kanitha ndakinyite kuria kindu thaa 10 ngiuga tondu mwathani no akanumia ri atibata koino nesio borane hey kuna nini hapa leo zina sarogi agorire mana ndira ina taina muvuto ma ndabruketia maguru guo kwa mundu bia enda agithia githondeka ka breakfast no tumithiguiti na tutu ndatabruketia maguru ndaigua wewe ni bure sana umeanguka Yesu akumio riu horo ni atiriri ngwira Ngai atia na acirika atia tondu angina hunja nyu ni magwa na matimwiraga riu kimenya na gwika tondu njui na mandiko thiini wa Nahumu 1:3 Ngai ndakarekeria mundu kimaramari ethire tari mweri riu ni gwetha Ngai no Ngai ni ahurire bara yari nene muno nene ndikumweria ati kwari kwega mbeca icio ndimenya uria ndekire nacio ngihurunjuka maundu maingi haragana no ngicoka ngithie ngihonoka ngira mwathani ni ndikanyitirwo thikati hindi ingi riu ndicionaga ngora na ndahikanirie 2016 na ndikanyitwo ni mehia ma gutharia githio cio ngimwira Ngai ni aiguanagira tha we no hena wira ta ucio ni ndakimwe na ndi mutungatiri ndina makiria makanitha 9 tondu ni acirika kwa ndimeraga na ni njiraga hunja ngina ndiramura to nyamurite makiria hunja 13 tiga guthi kwa mucirika wiki ndiate ndietagwo micii kwa mundu no riu ona wanjita ngukwira athuri 12 ta mwiriga wa Israeli tono igotha ingika atia ta riu ngugio wa Karanja ni muthuri mwega muno ndoka gwake tondu andu ni manjirite munyo majita mali safi majira mali safi kuja kwa nyumba juga wa digethie onako ni guthi nguka na andu ingi nguka na andu ingi nigetha oko ni uturipu turi andu 34 wathani agoco ero cio ngi kwa Ngai ni kwega ni ndarikia chapter yo ni mwamenya ru ndiu sawa sawa muthuri uyu ri ugitwo Karanja ri ugai Ngai amuturie
nä tå thiä nake karugendo na akandeithia må no maå ndå-inä maingä na nyå mba ä no må rona ä no nä ya 52 ä no nä nyå mba ya 50 athiaga rä ngä tå kahoya mbeca kå ndå kå ngä tå gathi tå komä rwo tå kaga raikia kanjä ra tå gwä ka atä na tå raugire nä tå gwakä ra må ndå å cio ngamwä tå gå thaitha Ngai ona nä mwenyewe nä må ira wakwa nä maita maingä nä marä a ngathiä ngehang'ia å guo ngamwä ra Ngũgĩ tondå nä å rarania nä å gwaka nyå mba ke ngirici 20 ke ngirici 30 ongerera hau nä getha tå tigaconoke å guo nä ndä må supportaga na nä o ä guo ndä raria ciugo icio nä ciama kå ngä akanjä ra prophet thiä å hoere må tu tå heane mä tu ngarehe mä tu ä rä a ndarehe na rä u nyå mba ä yo ya må tumia å cio mwaigua ä yo ya mwanake å cio etagwo ya wa Kamau ä yo nä ya 53 na rä u ä yo ängä egwaka nä yo ya 54 tondå no nginya akire må tumia å cio Jesu angumio na nä njå ä Ngai ra tå hoya Ngũgĩ wa Karanja he will give you rä å kå he na mbeca nä ikuonekana ugai Ngai nä ekå må he na ikora nä må ndå ratwä rorera. Let's take this program very serious tondu gwaka nyumba 53 ri mundu tigite arenda kia MC kana kia MP ni wira wa Ngai areka atia ona metu ino tiate ni gite arenda Jesu akumio no kwihangie hangitie nake ayururie ndikure yururitie Ngai akamuhe mitu nigetha o mundu inuke na kamo ugai Ngai amurathime ugai Ngai amurathime ugai Ngai amurathime no ndumwe tondu ni ndikuhunjia muno Ngũgĩ ndenda muone mawiko ma Ngai ira ni nyumba ya mamu wao iyo ni ya cousin yake ĩrĩa nĩ ya brother yake harĩa kĩanda ĩyo nĩ ya cousin yake newe ĩngĩ na gũkũ kwa mũtumia ũyũ yani itũra rĩrĩ ndagĩte gwaka makĩria nyũmba 10 na kĩndũ mwathani arogocwo githĩ ti ũrĩa maandĩko maigaga twambe tũhunjie Jerusalemu nĩ ahunjĩtie Jerusalemu kana ndahunjĩtie mũtirauga mwĩna Ngai nĩ ahunjĩtie kana ndahunjĩtie kũndũ gũkũ twanamũhe mĩtu kabunge nĩ mũĩ twanoka tũgeka maũndũ tũkahingũra nyũmba ona tarĩu kuga arahingũra ti kwao ngiuga atĩ nĩ kwa andũ ao no andũ ateithĩtie itũra ugai mĩhuka yake ndĩkanage na nyuĩ mũratũrora TV-inĩ mwathani amũrathima mũgacapotaga kĩoneki kĩa ndungata ĩno nĩgetha akahotaga kũrũgama na nyuĩ mũkamũhoyage mwathani akumio nĩ mwakena mũkwenda hunjie ndagĩka cigana aya kanitha ũrĩa hunjagia nĩ ũrĩa onda na watho thomera thĩinĩ wa Johana 5 nĩ kĩrutanagio nakĩo gĩtikaragwo nakĩo ndigũkĩgũrũka Johana 5 kwambia mũhari wa 1 thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi Johana 5 kwambĩrĩria 5 kwambia 5 na harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 38 Jesu amuona hau akomi na amenya atĩ rĩu nĩaninĩte ihinda inene arwarĩte ũguo akĩmũria atĩrĩ nĩ ũkwenda kũhonio verse 7 nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ mũthuri ũyũ niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekũnjugũka kinyia hau na ndũgaikũrũkie nĩ twagũtĩa Ngai tondũ wa ciugo ciaku na nĩ tondũ ũrĩa wĩ mũnene mwathani ndahoya tuhũthĩre ta coro ndwa makinywo nĩ kiugo gĩaku mwathani ũndathime no marathime tũigane wega tondũ wa itũra rĩrĩ mwathani tondũ wa nyina wa Cikũ gĩkĩ nĩ kĩũngano kĩrĩa mwathani ũtũnganĩtie andũ aku nĩgetha marathime na nĩgetha matuĩke arathime kuma ndagĩka ndetia araika aku nĩgetha ũtuĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho kwa na gũcokia ngatho njugĩra itu imeni okorwo nĩ okorwo ndũrĩ na caitani iragũthamakĩra uga imeni na vitamini aikoni uthia bũrũri ũrĩa tũthia njugĩra imeni thĩna ũmwe wĩ itũra rĩrĩ akabunge tondũ niĩ ndĩ mũnabii ndikwenda kũhenania itũra rĩrĩ rĩ ũiru mũingĩ mũno atigaite enda kuoya raini tondũ niĩ no bĩrĩrĩke haha niĩ ndutanie andũ niĩ station order bye bye itũra rĩngĩgĩa ũiru rĩtithiaga na mbere mwathani akumio gũkũ mũigĩtwo cianda-inĩ kũrĩa kũnoru mũno kũrĩa Loti ahandĩte mboga tondũ kĩrĩma kĩharĩa mwathani arogocwo na itũra rĩrĩ nĩ irathime mũno o tiga kwĩna ngoma 2-3 citũraga cithiũrũrũkaga na irio irũrũngaga ikagiria andũ marathimwo na niĩ ngwanĩra ta mũnabii wa Ngai angĩkorwo we nĩwogire itũra rĩrĩ thiĩ na mbere mwathani arokũruta itũra rĩrĩ
Hey! Ndũngĩtũroroga ciana ciene, ndũngĩtũra ingo-inĩ cia andũ arĩa angĩ, umbĩkaga ithito, ũgatũra ũthiaga njaga, ũgatũra nginya mĩgũnda, wakora karati ĩhande ũkamĩarĩria, wakora mboga ĩhande ũkauga matigwĩteithia, ũrohotwo nĩ Ngai we. Ti andũ athĩ arogi, ndoiga kwĩna ĩrĩa tatwana, arĩa ndĩrahota mũnavita na ũtarĩ na kĩo kĩa Ngai. Mwathani aroanĩka arogi othe, amanĩke kuma itherero kina hey, ona gũkũ makĩrĩ kuo mokire kwenda kũmenya na haleluya ũrĩa kũrathi na ũrĩa gũkwĩrwo. No nĩ atĩrĩrĩ, akue mangũ marĩa mothe marĩa akue mangũ, gũtirĩ kĩrathimo ekuoha gũkũ, gũtirĩ kĩrathimo ekuoha. Nĩ ndaciohora gũkũ, ciana nĩ ikũhikana, nĩ ikũhikania. Wakerĩ ngũgĩ no kodũ na njĩra njũke ndathe gũkũ kwanyu, kwĩna ngoma gũkũ. No kodũ kanja njĩtarĩ ngĩ, no ndiũkaga na hitho Ngai nĩ arĩ nyumagĩra kanjĩra kũrĩa ngũgĩ arathiĩ ngoka. Mwathani aranjĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gũkũ andũ mena tũmĩaka tũrĩa twĩna hau ũguo matũraga maikagĩrĩria ciana roho wa kũnyua njohi matigeteithie. Matũraga harĩa kambĩ, mũndũ nĩ mũthomu na ndangĩthiĩ wĩra, ũkĩnohota gũthiĩ gĩbarũa na ndangĩthiĩ gĩbarũa, maikaraga ta igege. Ndaria ũhoro wa kuohorwo kwao. Ngai andeithie ndikahũrwo na mahiga. Mwathani kwĩna raini ĩyo, wehora ciana ciana ihota gwĩteithia, ohora ciana ciana ihota gũthima wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda mwana wake akaumaga na hau ta ngũgĩ oka na gakari gwake, no tondũ wa ngoma cia atumia, tondũ ti arũme marogaga gũkũ. Tũcũcũ tũrogi twa ngoma riswa marohotwo nĩ Ngai. Ngoma ya nyeki-inĩ, werekereria ciana ciana we angĩ manyitĩirwo tĩri na thĩ matikaneteithie. Ndaria ta mũnabii marohorwo gũkũ, andũ nĩ megwaka gũkũ. Ngoma ya gatatũ nĩ mohoro ma roho ndĩrenda kũmũthomera nĩgetha mwenda kũhũra mũhũre, na mwahũra no mathagu ngwĩtie niĩ ndĩthiĩre. Ngoma ya gatatũ, gũkũ gũtũria kĩhiko nĩ Ngai. Gũkũ gũtũria kĩhiko, igua ng'anene ahikire, either mũthuri akue kana agũrũke athiĩ ũgatigwo na ciana hau. Acio nĩmo marogi marĩa maramũgia. Ũguo no nginya mũrikĩra ini-inĩ ya mahoya, no nginya mũkũrikĩra, tondũ maandĩko moiga ndũngĩtunya nyũmba ya mũndũ karaũ ũmũiye, no wambire mũhe nĩgetha ũmũiye. Twathoma maandĩko thĩinĩ wa Johana 5 kamũhari ga 5 atĩ nĩ harĩ mũndũ watũrĩte thĩinĩ wa gĩthima. Haleluya! Gĩthima-inĩ gĩkĩ mũndũ ũyũ arĩ na mathĩna mĩaka 38, no gwĩ kĩndũ kĩmwe agĩte. Jesu akumio gete nyina cikũrĩa hĩtĩirie Ngai aca ngũgĩ, no nĩ mũndũ agĩte. We nĩwe ũtũmĩtwo wĩ mũraika wa kũmũingĩria thĩinĩ wa gĩthima. Gũkũ andũ no marathimwo, no nĩ mũndũ mage nĩnya mũndũ mwĩre Ngai nĩwe gũtũmana, mwĩre Ngai nĩ egũtũmana. Na arĩa mena thĩna wa mũgongo mahonio nĩ Ngai na roho wa arthritis. Mũndũ ũcio atũrĩte thĩinĩ wa gĩthima ũtukũ na mũthenya, andũ makamuoyaga makamũtwara thĩinĩ wa gĩthima, na rĩrĩa mamũtwara thĩinĩ wa gĩthima, maandĩko ma Ngai moigaga andũ acio mainũkaga makamũtiganĩria hau, nake mũraika rĩrĩa aingĩra thĩinĩ wa gĩthima, arĩa maingĩraga makahonio o eroreire. Andũ nĩ marathimĩtwo mũno wĩroreire, andũ nĩ magĩte irathimo na makarathimo na ciana ikarathimo wĩroreire. Ndakwĩra ta ndungata ya Ngai, rĩkorwo nĩ rita rĩaku nawe kwĩgwatĩra kĩrĩa tũrĩte wetereire. Nĩngũkũhoera ta mũnabii wa Ngai, rĩkorwo nĩ rita rĩaku, mũciĩ waku maithori na kĩeha ikinya mũthia. Ngeithĩria mũndũ mwĩra rĩrĩ nĩ rita rĩakwa, tondũ Ngai nĩ atũmire ndungata yake. Gũtiramakania mĩario ĩrĩa yarĩtio, gũtiramakania maũndũ marĩa mabangĩtwo, gũtiramakania kana mathiĩte kwamũragwo
ngoma moega ihoe na matira makiria marahoera to ne arutirwo igongona ria mburi marokanio ni Ngai. Amen. Moto ucio cira wake wari muhuthu tu. Ngai witikio wake wari thiini wa githima kiu kia Bethsaida. Witikio wake wari thiini wa githima. Uguo na hindi iria ni kuri maundu mangi twagire ukorwo twi thiini wa raini ya Ngai. Tukamenyaga riria Ngai acera. Tukona mutumia ta uraturite kambi. Ngai arahuthira ngugi wa Karanja. Ararutwo kambi riwe gwake. Ariukiraga akaruga riko riake. Agakoma nyumba yake turaringaringirwo murango. Kamwendaga Ngai ungi uriku. Ngai urikanita mutumia wa ndigwa. Akamwe kamucie gake. Kurari na macira maingi aramuhotanira. Ucio niwe Ngai tukwenda banyina baciku. Harabino thutha wa nduma nene ranigio tuko era yariothe athingu mariererio mao. Kugenda we have not completed the assignment. Mutumia ntukumugurira kagombe uyu. Tugote kwa online. No ni tugubanga nawe. Mutumia ni arikamaga kagombe gake uyu. Nyina aciku ndugucoka guthi kurimia. Urikamaga karia gaku no kendia. Nigetha umenya ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihotwo ni mundu. O toguo Ngai aririkanite mutumia uyu. Ni moe maundu maria mothe ageire na maruo mothe agereire. Na Ngai akamuririkana. Ndamenya ngugi kuri matari mwaragiria anorete ndikari undu arakiirwo no rafio ndukaheja tondu mundu angiheja ni acambagio muno enda magucambia ukahitukira mbere ya oguo makona uri ona Ngai no riu ungiheja ngingwera ihururuke ara kwina gathina gutikindu kia takunora wina thina ona mone aheagwo handu mathiko-ini arugamire atumia ki rocio gitia kwihenjithia hau mugucurukia mwira tia kwihenjithia ati ni gucirimu wira kuhenja ti Ngai eni tarugama wa miri uka mutumia ona ngirarira ri uka oya nakiwa ni ararire ni kuri mundu ungetekia thiko ta ithatu ndirari mucie witu ni nyahuru mairo inya utigwa kiu nyiri handu yakora mami ehenjithitie hau niki mehenjithagia marahenjithagia Ngai aturathimete mami no kura irora ya handu tungie bararigo na ndiguo ngororire aja dikindu nyonaga kiega gina mbeca njira mbeca nengera nigetha hota kuriha tumathire twitura mami ndukanjuraga na mathire njira matingiaga mutumia mukundaga mathire ema ndukimanyihanyie na urio wike njira we nene nijikaraga guku nijue maria ngerage ya muikia 2,000 no ikenda kumenya mutumia na shaitani ngugi no ti nyina ngugi ndirauga ukimũnengera 2,000 cigagirwo hau kabati ndukamenya ndari na bata wa no ngiona ciikio na nyondo-ini cia muke ndamũnengera 2,000 hau ndamũra kawage cigire ha njira atĩ nĩ ngũcioya gũti mũndũ ũngĩoya kana mwatuĩkire ici ndamũri ũrĩ ona thayũ njira atiriri Ngai no akanjiguira tha muthenya umwe ndamurigithe ndiari na hindo njikete shopping yaku 10,000 ndari kindu ona kiego na shopping iyo oni ndi amutani ngamura ma ni maguta kanjira ni mariku maka ni mathukire gutiri kindu kia kimagagirira
Ngakimwira mucere uyu ni uria mwega riu ndagwitira utari uria akununga mwega wa goro. Njira riu nyenda gathura tondu ndio wike guku ri ngagithura mathaa maingi riu nigetha urenge hato ni amya ni wa mbeca nyingi urenge uyu nigetha irio cia iguru wongere ngitua kuma ri hawiro kamukima una kaguku aje na guku ni cia githira ai ndie ndiukiragio niki na ni nyua ndawa ya muri onyua ndawa thaa kenda anjira ni guku igikuga mucii ni abata anjira giki ogwo mwana wa nie cire mucitire uka cire uke ekajiro nyina ngugi iyo ko itiri ukafi agira ne atorire ne ndanekero kindu anjira giki ogwo mwana wa nie no kena mutumia aigira guoka ha maundu maria gukwira unyongera tuigana tondu ici ona ni iragirwo ni kwi mutumia gucigira uru tondu na gathire na aria kianda agakwirira handu tangihota guthi kuria nigetha icio kundige na njuike atia haria ngira ndawa ndi na thire ba ndawa ndona mutumia wandigwa ni egukwira moko-ini bakwa ndiamuongerera ici ndoi makuo ndiakwirora 3 days ago rucio rungi kiroko aka ni ariganirwo aje no kona mana matano hau nigetha riri ame we ni uguturaga ona wewe ai ndiahuria thimu acoka ndiamuhurira ndoranga ndahite ndiamuhurira ndirakora aigirire mitheko iguru anjira atiri ni menyaga kana gakwa ndungiaga na ikio ndaguciarire goro uitu cayagira iri tuguthira twina maundu maingi turagira muritu mugatucayagira irio cio ngimura ndukahinyirie mwana waku ini tondu ri turahinyiria atumia itui na riu niki mugatucaira tondu nywe mwatuciarire mukareka tutikorere ha gatagati ndukahinyirie mutumia no hinyirio ni mamu wanyu wahota gukua ni depression kana kwa ndirahotherwo atirahotha mundu uyu akiuga atiriri Jesu okire ni kiria ndirenda ni mundu wakunjikia thiini wa githima nake Jesu akirora mundu ucio akiona mundu uyu cira wake ti wa githima cira wake ni wa kiugo kimwe ta kiria ndirakwariria kuma umuthi Ngai akuohore kuma umuthi Ngai ohore ciana ciaku kuma umuthi muthuri waku atige njohi kuma umuthi mubango ucio mwinaguo wa gwaka ukinyanire ero cio ndikugera gacira kari andu arenge mageragira tari guko kuri ciana iguthii ruraya ange mathie Qatar ange mathie Saudi Arabia ange maheo visa ange mathie uguo mahaimbe ndege uga wakwe hau wathani akumio tondu Jesu ni okite ari onia he mutumia he mundu uyu ni kikira tumajaria horo ha mutumia ndari mutumia akeja kwa ni kiria ndirenda ni mundu ndagire mundu wa kundonyagia ha ni mundu okao ero cio Jesu ni okite tiga manegene mwire tiga manegene Jesu ni okite tondu andu ingi ni twakumenya God's timing tugakumenya hinda ria Ngai ati Ngai arenda njike uno nigetha ndathimo ucio mundu ndaramenya uria honanagia ni okire akeja kwa ni mundu njagaga agagukinya gwate ni makaingira mbere yakwa agamaya ngakorogoco rocio kiru hinga kanua Ngai ni areka sukari ndugukuraga ona pressure ndigukuraga na nduguthie mbirira utonete kirathimo rutari kirathimo gia ciana ciaku o toria Ngai aturaga muoyo aria makoretwo magiikia gikuo kiro macokerera ine wale twaria Jesu agithia ifai uyu anyonaga gakena muno we ndari mukuriro ngiruta kiremba ngithia ringi rain side rivai kiremba ndingikienda ana ndamugeithia tehia wathio metha ici Jesu akimura oya kibari witwa na uthio ere andu ari anyu ni Ngai we na tondu Ngai ni okite itura riri Ngai ekwenda kumuria atiri ngwa karanja ngi getha njikare thi ati aikonekire nyina ndoka nyina wa siku
ĩrĩa nĩ ingĩra ngiria kana nĩ nyenjera gambĩra hau speaker wĩna mĩaka igana 54 ai 54 angĩkĩhika kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ we wĩ mũtungatĩri ĩni Nikajuka ndĩmwĩonera rĩ Karanja Karanja thereirie thũmbĩ nona sikũrĩa aramũrora ũguo nĩ kuga ũhoro ũcio nĩ station override hakuna hiyo namba Waciko ndakwĩra ndĩ Ngai-inĩ we thimo ũguo nĩguo tũngĩenda kũhika we thimo ũguo na Ngai tweherie rĩu kanitha nĩ ũndũ rĩrĩa kũrĩgĩa cira gũkũ rĩrĩ ndĩũka gũcira sifo agocwo gatũrũme twĩre ũkwenda biũ gũtigĩra andũ gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩaremire Musa ũngĩona kĩratũma moko mĩhuko goragwa na niĩ no niĩ njũĩ ũrĩa twĩranaga na Mwathani Ngai agwĩkega no ngĩona mũndũ rĩ inde mwĩra rũũ nĩ rĩrĩa ratũma atumia marore nginya pressure ici marerwarithia na andũ rĩu mami tigararĩ mami ena 70 ndĩramũringĩrĩria mĩaka cia ndĩramũringĩrĩria oro nake arenda wĩikara agĩboraga ciana ciake wiki ndauga eho ũcio ũngĩ ũka ũcio tũrakĩra harĩa kĩanda ũka nĩ njũĩ ũrĩa Ngai anjĩraga nĩ twaragia na Hi for station lighter binae for D yogona nĩ kĩri nĩ ya saina cute reke ijarie na Ngai mũtikareka mũnabi harie na Ngai tambe oige gĩbungo gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa tũthiaga mũtumia twathire kũrĩa na nĩ tũkũmwakĩra na ngũgĩ nĩ ngũkũhe kanyamũ no ndigũkwĩra nĩ kaigana atĩa nĩ ngũsupportaga gũtigĩra mũtumia nĩ twamwakĩra nĩ ndwanyonire gwaku rĩu na ngoko ũmenyaga ũmũthĩ ruga andũ ramenya nĩ ici nĩ icenjagia mũndũ nĩ ũthiũ we mwenyewe nĩ ũkwenda mũndũ nĩ Ngai ũheanaga ameni Gaithuri ucio ngĩmwĩra ti agĩkoro kĩũngano-inĩ gĩkĩ tũkuĩte kwĩna theri kwĩna nyamenya na ikareka andũ arĩa angĩ makene haha nĩ gũtinda mĩgatho tũtigithie twehererie breki we ĩra ũcio ũngĩgathũra breki ici nĩ ciake we okorwo ndwenda kũhika ikara ũrĩa gũkũhoyagĩra andũ mahoya moru mũndũ nĩwe wĩyo na nĩ ũyũ hũthũrie na nĩ kũhika atakĩrĩ ngoma we ũrona atĩa we kana ona njuge o kaũndũ ndũngĩakiuga tondũ ndũkĩnjugĩre kũhika nĩ ngoma tondũ we nake ni mũndũ ũramenya mũndũ reke ndĩmwĩre na ndamwĩra ndĩ bishop na ndĩ mũnabii wa Ngai nona ta rĩu ũguo mũthenya mũndũ athiaga akororwo ũgatua nyeni ũgathiĩ naho ũguo no gwatuka mũndũ agĩa erũnĩrĩ mũno na nĩ ũkoria atĩrĩ ihinda rĩaku ndwarĩ arĩa batahikĩte Ngai amahe athuri a kĩrathimo na handũ ha mũndũ acukagĩrwo mũthuri wene ritikaba akĩgĩa wake kana ndauga ũru kaba agĩe wake na gũtirĩ yahete kĩndũ kĩega kĩgoro werwo meya nĩ kĩndũ kĩega igũkũhoya maingĩ Mwathani nĩ ndahoya
gĩa kĩgoro nĩ kĩndũ kĩega ina ngũkũ ĩna mĩaka igana we ina igana Mwathani arotũma maũndũ mothe magĩrĩre na ndathiĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai na ndĩmũririkanaga kwa Ngai no nĩ atĩ ngũmũtiga na ciugo ici no kwage maũndũ maingĩ mũno no nĩ atĩrĩrĩ ciugo cia Ngai ciga atĩrĩrĩ woe kĩbarĩ wĩtwa ndũgaikare o hau waconokeire ũkũnje gĩbarĩ gĩaku wĩtware na kũrĩa ũretwara nĩ kũmathia Ngai gwetha njĩra cia Ngai na kũhoya mũno nĩgetha ciana Ngai acike maũndũ me Mwathani akumie na tondũ Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega niĩ ndamũrathĩra ta mũnabii njĩra cianyu irohingũka Mwathani aroheana mbeca Ngai arathime ciana ciaku arĩa matarĩ wĩra Ngai amahe mawĩra acio maranyua njohi makainduka marĩa rĩu Ngai atũme matige njohi mũthuri ũcio ũkaga mũrĩu Ngai atũme atige njohi mũciĩ waku Ngai ahumbe riri andũ maona makamenya wĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muo ndamũrathima na kĩrathimo kĩa Ngai ithe na Jesu na roho mũrotherema gwĩkorwo nĩ mwathiĩte kwa mũhoyanĩri mũkĩarĩrio ciugo njũru nĩ ndacigũkũ ndĩ thĩinĩ wa andũ aya gwĩkorwo kũrĩ mũndũ watwarire mbica yaku handũ kana agĩtwara nguo yaku kana kĩndũ kana tĩri wa mũgũnda wanyu magĩka igongona we ũtoĩ igongona rĩu rĩrothata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gwĩkorwo kũrĩ kũndũ gwetagwo na ciana ciaku marongoreirie maũndũ moru maũndũ macio marothata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gwĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩna ũthũ na ũru nawe makĩria kĩrĩko kĩa ũndũ wa indo iria citagwo thakame kana indo cia kũrutĩrwo Ngai ona kana mbaca kana fedha igĩtũgĩrĩrĩra igongona rĩnyarire mũciĩ waku igongona rĩu rĩrothata ndaria thayũ ndaria kĩrathimo tũhoere bũrũri nĩ tondũ wa mathĩna marĩa meku tondũ kĩrĩro kiuga maandĩko moigaga kĩrĩra kwa mũndũ mũthingu rũciinĩ akarokerio gĩkeno tũhoe tha na tũregane maandamano ũrona akoretwo akiuga nĩ kũrĩ na maandamano megũkorwo kuo moru na mĩgomo mĩũru na njũragano ciĩkuo tũregane na maũndũ macio mothe nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ me na githĩ ciana cianyu itirĩ na gũkũ mbere taũni tũhoe ona sister cianyu na brothers cianyu irĩa mecina kũu Nairobi mũhoe Ngai nĩgetha eke maũndũ me tamaka nĩ ndamwenda inyuĩ nĩ mwanyenda biũ ai dana niki ndagwĩka kadakwĩka kĩngeithio korwo ndĩ na caitani Ngũgĩ niĩ ndina ũndũ ũngĩkwenda kũrathima mĩtu ĩno nĩgetha mwarũgama kwaria no gũthiĩ tũgũthiĩ Jehova Ngai nĩ tuoka mbere yaku na twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu Mwathani indo ici nĩ andũ maheanĩte angĩ nĩ kuma nja ya bũrũri angĩ me Kenya makaheana mĩtu ĩno nĩgetha ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aya baba twahoya ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũmĩrĩa Mwathani nyũmba cio itikanage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua citherithia na kũrathima mĩtu ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru amen Ngũgĩ it is your time amen Thank you. Hũrĩrai prophet rũhĩ rwega, hũrĩrai ndungata ya Ngai rũhĩ rwega. Haya, muongerere rũhĩ rũngĩ rwega konĩa tũrathima. Ikwenda wĩikare thĩ, prophet. Wenda wacikũ na andũ arĩa ũcagũrĩte. O twarie. Sawa sawa, kĩreke nyambe njokerie Ngũgĩ nĩgetha na prophet mũthĩ ndiamenya tũmaĩ gũthire atĩa. Akĩhurũke ndeka igĩrĩ. Tũcokerie Ngũgĩ. Hũrĩrai Ngũgĩ rũhĩ rwega. Nĩgetha tũthiĩ tũkahingũre nyũmba. Asante, tũmũhũrei rũhĩ rwega. Aya iguoko na igũrũ gĩa rathimo nĩ Ngai. Aya mũri wa keyboard nĩ ũguo. Ũngĩcihũra mũno hena gacaitani kangiuma thĩinĩ wakwa na kau nĩko hũthagĩra kũrĩa. Nĩ tondũ wĩra wa MC nĩ wendaga mũndũ wĩna kĩongo kĩega wega mũno. Na wakahia tondũ we wana ũruta warĩ soba biũ.
Odi ule arakena. Thank you. Asante sana. Yakore nyua muchu. Twakahie ni muthuri wa goro muno ndimutite muno na niawa na ni muthuri wa goro muno na ni ngenaga muno niwe. Ni twatwarithio wega. Ngai arathime muthuri uria. Riu ndikwenda tuikare muno ni tondu mathaa ni mathiite. Na wa mbere ndimucokerie ngatho. Tondu hinde turahinguraga nyumba ĩrĩa nĩ mwokire na mũkĩhumba riri. Ũndũ ũcio ndikuoya ta wa kawaida. Amũkĩrai ngatho ciakwa Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Na kwanyu na inyuĩ ndatangatha rĩtwa-inĩ rĩa Kristo. Ona gwaku ũkamba hema ti ya kĩeha ya gĩkeno ta gĩkĩ tondu Ngai no ahote gwĩka ũguo. Kenagĩra kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nawe rũciũ nĩ ũkĩenda Ngai eke atĩa? Akũrathime. Number 2 otoguo maigua niĩ gũtirĩ mbeca ngoragwo ndĩ nacio. Thiaga gũkaĩra andũ a wendi mwega ngamera mũtihe mabati mũtihe irio na tũbeca twakwa tũrĩa tũnini koguo niĩ ndikoragwo na indo nyingĩ mũno no arata rĩu tondũ Ngai nĩakĩhete gĩtĩ njikaragĩra na ngakĩgĩa na arata kũndũ kũingĩ. Niĩ ona kamũcara karĩa heagwo na no kahe kũigana gwakwa no nĩ tondũ wa ndũgũ na kwendana na kũgĩa na arata tũkamahoya indo icio. Na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũheana eha Karonjo kũrĩa kwa Karonjo kwĩna mũtumia ũkuĩte nĩguo. Na nĩ ndĩraigua kwĩna harambĩ mũthenya wa Sunday mũnene. Nĩ ngũtũmĩra mũnene harĩa ngũgũtũma na 5,000 nĩgetha ũtware mũciĩ ũcio nĩgetha andũ acio magĩcakaya ona ithuĩ mamenye twĩ hamwe nao nĩgetha tũrũgame hamwe nao tondũ maũndũ me itũra mothe nĩkĩ na ithuĩ tũgathiĩ kũu tũmanyitĩrĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na arĩa makuithĩtie andũ ao Ngai amahe kũũmĩrĩria. Kamũico biũ nĩ ngwenda gwĩta mũnene wa itũra rĩrĩ ndagĩkorwo ĩmwe oke atũgeithie na tũnyite ũgeni na cibũ witũ nĩ tũmũcokagĩria ngatho na ngwenda ũke ngũcokerie ngatho haha tondũ maita maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩna igongona ta rĩrĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩmwĩraga njĩtĩra ng'ania tondũ ndingĩra mami egwĩta arata ake no ndĩmwĩraga wethi wetheri cia andũ arĩa ũkwenda gwĩta ũguo nake akahe andũ angĩ wĩra. Mũthuri ũyũ nĩ arutaga wĩra wa bata nĩ makĩria wa wĩra ũrĩa andĩkĩirwo. Ugai Ngai amũrathime. Oya guoko na igũrũ ũguo uga Ngai amũrathime. Ngai amũrathime na nĩtũcokagia ngatho cia mwanya mũno mũnene tondũ wa gwĩtĩkĩra itũra rĩrĩ ritũ tũrĩoe tũrĩtware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Angĩkorwo Ngai nĩ atũririkanire na rami na nĩ ndĩrona kwĩna andũ mararĩma na tũmaĩ ũguo nĩ njũĩ na maũndũ marĩa Ngai atigĩtie gũtũhe no egũtũhe tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Tũgeithie mũnene tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Nĩ wega mũno MC Ngũgĩ wa Karanja, Bishop Peter K na Pastor Begwa Bur na ageni acio angĩ na ikaria gũkũ gwitũ mũrĩega inyuothe. Igona ndĩ mwega. God is good and all the time. Njuge tũthiĩte wega na njuge nĩ ngatho mũno Ngũgĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Njuge iriganĩte rĩrĩa twahingũraga nyũmba ya maitũ na thutha ũcio no tũkĩonanĩte rĩrĩa gwitũ kũrarĩ na ũndũ na njuge nĩ ũheanire ũrĩa tũthiĩte na nĩ ingĩenda kuga live thĩinĩ wa YouTube channel ĩno yaku na mafansi maku mothe mone me kũrĩa marĩ korwo no njorio itũra rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũheo kĩndũ gĩtagwo Head of State Commendation HSC no ngũneane na ingĩkũneana na njĩra ĩno Ngũgĩ nĩ ũteithĩrĩirie itũra rĩrĩ kahinda kau ũkoretwo ũcoketie makinya harĩa ũkĩte ũhutĩtie nĩ ũtũmĩte ngoro na thayũ itũra rĩrĩ nĩ tondũ mũtongoria ndagĩaga na thayũ ena andũ ahinyĩrĩrĩku magakĩria nĩguo andũ aitũ na haha kĩanda ũthiĩte mũciĩ ũcio ũthiĩte ndĩronete nginya ũkĩũhoera YouTube-inĩ nĩ deserving na tigani harĩa rĩu ona andũ arĩa me itũra magakorwo matirĩ na ũhoti nĩ ũrekire gĩko kĩega mũno ũũ wĩkĩte wa nyina wa Cikũ nĩ ũheanire ũrĩa ũthiĩte na ũrĩa kwambirie no he andũ Ngũgĩ atanaiga nĩ anjĩtire ta mũrata wa mũciĩ ndanjĩtire ta administrator kana ta cibũ nĩ anjĩtire na ndĩna ũira hatiarĩ hahũthũ. Prophet Peter K hagĩgakinya haha hatiarĩ
hatiarĩ hahũthũ no Ngai nĩ ateithirie tũgĩthiga thabarĩ na akĩagĩrĩra na ndamũheherera harĩa ndamwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte harĩ ni ndamwĩra nona kĩgoco gĩkĩ gĩoka gũkũ na mahoya maya ndungata icio cia Ngai ci thĩinĩ wa roho nĩguo kwagĩrĩire ũndũ ũrĩkũ na njuge nĩ ũndũ mwega mũno na inyuĩ tũrĩ andũ a itũũra rĩrĩ o toguo ngũgĩakoretwo akiuga rĩ ndarenda gĩtĩ na tondũ nĩonanĩtie ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na twĩna andũ mena nja moimagarĩte mena ũhoti ndũraga njugaga na githĩ ti wega mũkĩmarĩrie nĩ atemere njĩra nao magĩũka mateme itemi rĩao na njuge Bwana Ngugi nĩ ũndũ wa makinya macio woete no kũroneka andũ marathi makahutio mũndũ agoka arũbĩti ũrĩa hana na gũtirĩ kĩndũ gĩkaga atĩa kĩiragwo na nĩgetha matuĩka kũgaya kĩrathimo na njuge tũhoere Ngugi na tũhoere acio angĩ nĩgetha Ngai ameke maũndũ mega moimagara magacoka me thayũ na magatũkora twĩna thayũ mũtikiuge kĩrathimo abarikiwe ni hamwe na acio angĩ mamũnyitagĩrĩra nĩ tondũ nĩ iganda koragwo wika na ningĩ ona kĩrĩa kĩa bata mũno oiga ngumo no gũcicokerere na we ndakondage kĩ atĩa ũguo na ithuĩ ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka mwega arũbĩti na small way ũwĩke nake Ngai amũkĩre kĩ ngumo no goci njuge nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Bwana Ngugi chairman wa committee ndigũkũhe handũ tondũ nĩ waigua rũgama chairman wa committee nĩ ũraithe wa irimũ gwĩciria ndũmĩrĩri ĩyo gũtũmĩtwo nĩ ndĩmĩkinyĩrie na pole okorwo nĩ ndĩmĩkinyĩrĩra gũtarĩ no nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ngwendaga aikarage na copy ĩyo na ũguo nĩguo kũrĩ Ngugi sister ũcio witũ nĩ ahurũkĩte na ararĩ ICU Kĩnjathi Madam Monica wa irimũ na otoguo ngũkwĩrĩte nĩ aratigire bill ĩkĩrĩte 300,000 na family ĩrabanga gũgathikana wa gatatũ na nĩgetha ũndũ ũcio ũhotekeke twĩna itega Sunday na no tũragĩthi kuo kuomboreza na njuge ũrathimwo mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩu watema na nĩ rĩkũnyitĩrĩra handũ hanene mũno on behalf ya chairman wa kĩama kĩu gitũ wamũkĩre ngatho icio ndikwĩiguĩte ũrĩa njĩtagwo niĩ nĩ Ngugi agaithagia TV-inĩ mena Pastor Ndegwa Bur njĩtagwo Joseph Kamau wa Njoroge kana famous wa Mamu na rĩrĩ nĩ itũũra rĩakwa na njuge nĩ ngenaga na Ngugi nĩ ũnginyithĩtie makinya mega mũno itũũra rĩrĩ nĩ rĩambatĩrĩte handũ na ngũmwĩra o rĩngĩ andũ arĩa aitũ moimagarĩte mena kũu mũmetie na mahoya magoka o ũrĩa mahana toguo Ngugi akĩte atĩa okĩte na kĩrathimo kĩrĩa Ngugi arehete arĩa arehera tũgagĩkũngũĩ githĩ ona ndungata Ngai akiuga wagĩkenera kĩrathimo kĩu kĩa neighbor ona gĩaku no gĩhota gwĩka atĩa ukinya uguo tutuĩke andũ a gũkũngũĩra irathimo na nĩgetha na ithuĩ citũ cituĩke cia gũtũkinyĩrĩra asanteni sana nĩ ingĩaria mũno no tondũ wa mahinda Ngai amũrathime na mwende na mũgĩe na mahinda mega asanteni thank you tuhore ruhi tuhumure ni tondu wa Ngai number 2 ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri mundu witagwo George wa Moniki ni ngumuonete Moniki wa George ethire George ni tukenete muno tondu George ni akomborete mugunda ucio na araigire aratwitikirie kwetukira kirathimo gĩithe wa kahihia agitikira kurekeria waciko hake nigetha tumwakire ona arihite muthuri ucireti wa gitio ithe ndae na kĩoto gĩaku ni Kenya bendiki hara turarĩkĩrĩire ugai Ngai amũrathime ithe wa kahihia ũthiũ mwĩre Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũthereme na mbeca icio ararĩhĩte Ngai arotũma aone nyingĩ mũno tondu Ngai nĩ mwĩhokeku na ithe wa kahihia ni tondu wa gwĩtĩkĩra ĩka wĩna kagoti kega atĩ na ndikuonete thank you ithe wa kahihia Ngai akũrathime mũno ndina mũgeni mũrata wakwa tumĩte nake kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nairobi Grace nĩ ngwenda ũkĩha nĩgetha ũgeithie andũ a itũũra rĩrĩ nĩ ũkũmera nĩkĩ wĩkaga na ũcoke ũkĩmere umĩte kũ na no ũngĩhota kũmera nĩ atĩa tũgũkĩte gwĩka ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno mũhũrĩre irũhĩ mũgeni wakwa Mwathani agocwo Bwana asifiwe njĩtagwo Grace ndĩ mũrata wa Ngugi ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani ndutaga na athũngũ makoragwo kũrĩa UK
wira witu ni guthiururuka tukiroraga matura maria methi tukamakira macukuru koguo Ngugi aranjira ni ndironire ni endete kwao na no kiandehete guku twatinda tugithiururuka mathukuru nigetha tuone uria tukwambararia mathukuru ma guku ugai arathimo ni amwendete muno na ni endete itura rianyu muno muno ungiona mundu urathiri agiendagirira andu moke mamu support ni mundu wa kirathimo Ngai amurathime muno. Thank you muhurire iruhi ni ndimwiciragia kana ndimwiciragia anga hena ciana ciaku irathomera ku eto ciana citu riu tungigia na mwana ta ucio ni wa kuhoerwo kana ni wa gukumwo ni mundu kuhoera guoko na iguru aiko ni ukuhoera wire uhoere o wikiro ino tu unjire Mwathani andathime ambe nyongerere kana wira uria nguruta urathime nigetha hote guthie wega tondu kirathimo kia Ngai ni kia bata ukira maundu tondu mundu arathimwo ni andu niki ndimwire mundu ekurathimwo ni andu itura riao ona kuria kungi agithini agwitike Grace ni tugukuhoera muno na tukuhoere muno ati mirango ire uguthie kuhingura ni tondu wa itura riri Ngai athia mihingure nigetha muthenya umwe tugoka tuone mathukuru maitu ni mathakarite na ciana citu cithie cigathoma kuo ni muona akiharura ciana cikorwo cithomete na muthenya umwe wa mithenya mutanathie muno prophet ni ngumurehera mubungi ucio witagwo Ndindi Nyoro thiini wa giikaro giki ucio tumaga mathukuru mathakare nigetha ona mbunge itu mone wira uria wikaga atia urutagwo nigetha tuote guthondeka mathukuru maitu. George ukahanda kemwe geithanie just a minute nigetha tuthie riu tukahingure nyumba munengere microphone. Kuria rihiuhire nigo muthenya ungitorokete uko tugikiraga bucori one heho Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe mundu njitagwo George Gathiru na ndi murata wa Ngugi na ithe wa Kahiũhia no murata wakwa na andu aingĩ gũkũ ndiũĩ mamu wa Ngugi na andu arĩa angĩ othe na nĩ njokageria Ngai ngatho mũno na mũthenya wothe twoka gũkũ tukera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa thiĩte na mbere gwĩkĩra itũra rĩrĩ na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra ndiũ andũ matimenyaga mena kĩndũ kĩa goro mundu amenyaga ona ng'ombe amenyaga mũting'o we nĩ wa bata ũngĩtinĩka nĩguo ĩremwo nĩ kũhura kĩ nĩguo nĩmenyaga nĩ huraga ngĩ koguo na inyuĩ nĩngwenda kũmũmenyithia mwanake ũyũ mwĩnake haha nĩ mwanake wa kĩ na nĩ wa kĩrathimo kwĩ itũra rĩanyu nĩ wa kĩrathimo kwĩ matũra mangĩ maingĩ tiganake Mũrang'a taũni na I can tell you ati ona kuria ari impact iria korwo amikite guku ona kuu noguo andu mekite atia ekite mwanyita horo ucio nikuguo andu itu uguo aramuria mumuhoere ndamuthaitha mundu aketikirio haha wetikio uguo wathi hwaini second imwe kana igiri kana ithatu ndio mwina maundu maingi manyu murakera kuhoera toyo mugihoera no ndagike imwe igiri ithatu ri wire Ngai ni wega ni tondu wa ki tondu wa Ngugi kuria athie arigarigara mirango geka atia kuria athie kuhoya geka atia maundu maria njira ciake ciothe ciiki atia itiguo andu itu uguo ndamuthaitha muthi na mbere na kuhoera Ngugi muthi na mbere na kuhoera TV yake etagwo Ngũkũ wa Karanja TV muthi na mbere na kuhoera wira uria rutaga thiini wa Kameme TV muthi na mbere na kuhoera ona andu aria mamuteithagiriria gwika maundu maria athie na mbere na gwika niguo nao indo ciao itigeke atia itikanyihanyihe tiguo uguo njokerie Ngugi ngatho muno nitoro nginya gutuheaga mweke uyu kuoneka TV ni ndui na kaundu kanini iwe wathi wero ria Ngũkũ wa Karanja TV no korwo face uthi waku no kwapia handu wona uguo wono ni thi ngima riu advantage ya TV ino ri ti ya Kenya ya haha uguo Kimende ya kuyoneka ni andu a bururi wo amakorwo ni thi yo kuguo ni advice ya kwereki kura wasuko no ukumenyithia toguo andu acio the maraku ti andu the marakena no wake wakeirwo koguo ni wega no ko guku wekithiria gwaku no menye ti andu the marakwendera maundu mega we wathi gibarwa giaku ugathi gukahagira katunguru gaku ukarega kima ukera Ngai ni thengire ndirongire handu kiroko gwakia ugathi gibarwa kirio thiaga prophet ni igana kugurirwo ng'ombe ukoneka ng'ombe gaku gatuira musene wa andu guku itura musene wa andu guku itura wasiku musene wa andu guku itura ni ugute na wa mathikiriria muno no uguthi na mbere na kura muno ni tondu andu no magukwira atiri
maundu maingi ma kinyururi koguo asiku wehoya Ngai waku ire Ngai ni wega ni haria ukinyitie oere ciana ciaku na maundu maria maguthii na mbere na muturire waku tirikana na muturire waku kuria Ngai agukinyia na tondu Ngai ni akuoneti ni agukurathima amukira kirathimo kiu no kirathimo. Thank you. Riu otore ndamurira ndikumuiga muhure ire huga Ngai amurathime. Rimwe nini njigua akiha muno prophet na toguo roiga. Na kiria gitumaga njigue ni tondu baba witu ni akuire miaka 10 na tutigire turi anene. No ni nduraga mutumia wa munoru uguo uria wi haria ngamuiguira tha. Ngarigwo ni atia tungika tumuteithie. Toka haha mutumia muthuri wake ni eriga kugia na accident na niona ni kairitu kanini no gwitikira ngumbe ndimuhe ndeto ciakwa ritura ni arombirwo mutumia ni munini muno prophet and you can imagine na kana tagaka uguo atigitwo Grace na guku gicagi gutire na wira arutaga wira urutaga munene uguo no ni nyona andu ni mambagiriria gathoko ithe tiguo mutumia ni ngumuhe 10,000 prophet nigetha amenye ni atia angika atia angika uguo twana tutu tukureri ithe tutiguteithika muno koguo you can imagine how young she is na uguo atigitwe munini tungimunyitirira ro hanini tu na andu aitura mutige kuga atia ni arorura kana ni are tondu ni njo ni mumwethaga muno murendeke atia thina uria naguo no muninire ira ucio ungi tutigithie we kana ati andu ingi obwo thina waku wiha hena kindu arakuhoya hena kindu arakugia tigana ina mwana we ni ake na ndiga niguo hana tondu ndingi muno ni macungucaga mundu magethaga makimwethera kirei nigetha mamwagithie gitio ningugwikirira thimu-ini yaku nigetha umenye ni ati ungika at least muturire wake to boost na ciana ici cituke cia guthie na mbere na ungikigwa no wende tuongere no tuongere wende wakorwo wina thina finally nigetha ndikiririe ninye ndakwaria horo wa ati ona ingika kuheo ndungi ni mwathani ngaheo muoyo ni tondu wa kwaria horo tondu na ciana icio ciciaritwo no arume na ingi mari handu hariku kana ati andu a Ngai prophet inginyitira mutumia ucio no ngoro heteiria Ngai no angania eje mami araiga ka tugeithie uyu ngia kumunengera handu ha kugeithania ngiga no ria kurehe andu hau ugu na ndanginjita kanyina ngugio tugeithia nigetha tuote guthi na mbere Ngai akumio Ngai agocwo ningenete muthenya o muthi ni kwarahurwo ndina thayu ona gwatakirigiro kia muoyo ni njiguite ngenete tondu hinda riria ndarugamite haria rira mwokite ndiahotire kwaria ni mwihindi ndakihanaga Ruto ngimwira u niona mwana henjete wata mutumia ucio rero ati ni muhinju nie ndihenjetio ni kwaga gia kuria nie henjetio ni gutindikwo ni mwiri na gutire mundu urutagira mundu thinjo Ngai akumio ni ngenete ona ni tondu mukite gikaro giki ti maithori mekuo ni gikeno gikuo Ngai arogocwo ndimwiraga nie mwana ti wakwa ni wanyu riria mukuna iru mukoinaga iru mukimuhoera mukoiga Ngai amuteithagie na kuria guothe imagara Ngai amurathimage ni ngenete mahinda ma mahoi-ini mwega ni tondu wira uria mwana wakwa ndutire ni andutagira wira muritu wa kuigwa murimu no atonya na mukaigwa murimu uhana ta mugunda ta cira wa mugunda Ngai arokumio ni tondu murimu ndutigagia kindu mucii na muguo cira wa mugunda naguo ndutigagia kindu mucii Ngai arogocwo mahinda ma ndugamite haha ni moiguire ni ndakuona kengo makiuga ni waruta wira na ego kuma thutha Ngai arogocwo ngithi ngirwara makiria yoria nyumire aranguire guku nundu wa guoko ngithi ngirwara makiria Ngai arogocwo muthenya wa umuthe mwana wakwa huthagira o mweri akingurira ndawa anguragira ndawa cia ciringi 15,000 cia mweri mugima Ngai arogocwo na ningera mwathani thioke muongagirira otaja becu Ngai arogocwo ni tondu ndari angiko ndari na kindu ri akihota kundungata nake Ngai akamurathima na akamuyuririria muhuko na akamurathima nigetha akahota kumutungata Ngai arokumio
nĩ tondũ kwĩragwo mũthenya ũmwe nĩ wĩiyagĩrwo noguo amwĩkaga mũthenya ũcio mũtingĩ kwĩkũ mũndũ ngĩia thiĩ ndirĩ na gĩa kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngoiga rũciũ twĩragwo twĩrĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ no tũtikarĩrĩre rũciũ Ngai arogocwo no ngoro yakwa niĩ ona ndagio nĩ mwĩrĩ njĩra Ngai arũgamĩrĩre kĩgongona kĩa ngoro yakwa gĩtikae kũinama kana gĩtirũke Ngai arogocwo kana kĩgĩe na thugunda njũru Ngai arokumio ngamera anyongerera matukũ no ndakaheta ma Ezekieli maruo ahe matukũ ma kĩrathimo Ngai arokumio ũguo aroiga atĩrĩrĩ baba wao rĩu ena mĩaka 11 na niĩ ndirĩ ndeciria atĩ gwĩka mũndũ mĩaka ngĩũka gwakwa Ngai arokumio no ndũgirĩtio wĩcirie Ngai arogocwo niĩ njugaga nĩ ndahikĩire Jesũ mũrũ wa Ngai ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa wakwa mũrũmu ũrĩa ũrĩnũmbũyagia Ngai arokumio ndaroria maitho makwa na kũrĩ we rĩ ũteithio wakwa ũgoka Ngai arogocwo mũtirĩ ona kaburu no ende ai mũtumia ũcio arathirimo na tata angĩhota ũndũ na wathuri Ngai arĩ ona hinya athuri acio mokaga gũkũ rĩ njugaga marathimwo amen nĩ tondũ maitĩrĩirio maguta ma kĩrathimo amen Ngai arogocwo ona nĩ makoragwo makĩngenia nĩ kũnyitĩrĩra mwana ũyũ wakwa amen nĩgetha akagĩa na ũcamba na akagĩa na ũmĩrĩru na akoiga nĩ mũgitĩre Ngai arokumio amen no andũ arĩa manyitagwo nĩ ũndũ mũũru kana thugunda njũru kana kwaria mĩario mĩũru marotoma thĩinĩ wa Jesũ Ngai arokumio amen Ngai arokumio nĩ tondũ rĩrĩa mwana waku arokĩrio rĩ nĩ ndige kũigua ũiru eterera waku Ngai nĩ ekũmũrathima nake arute wĩra gwaku Ngai arokumio amen ũhoro wa kwaragio cucu ciathire ciaikũrũkire andũ acio marotoma thĩinĩ wa Jesũ ũgakĩrutania kanya wĩkũnia Ngai arokumio Ngai arokumio amen nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ korwo baba wao no okĩre rĩ arigwo mũciĩ ũyũ nĩ wakwa aca tiguo nĩ ũyũ nĩ wakwa arigwo na acoke akome Ngai arokumio nĩ tondũ nĩ kĩrathimo atigire mũciĩ ũrĩkũ nake Ngai agĩkĩnyita na agĩkĩrũgamia na Ngai ahe hinya na ahe ũũgĩ ota Sulaimani Ngai arokumio Sulaimani arigire ndarĩ kĩndũ atarĩ nakĩo no ũũgĩ atarĩ naguo niĩ na niĩ ndirĩ na ũũgĩ na ndirĩ na ũmenyo ona ndirĩ na ũtaũku ndĩtio ũtaũku kwĩ Jesũ mũrũ wa Ngai Ngai aromũrathima we nawe kahe na thũ yaku ĩ haha nona naramĩ address andũ acio maragia ũru nĩ ndeto cia itũra itithia nyina kahia nĩ ndeto cia itũra itithia kũnene by the way andũ itũra thĩna ũrĩa makorwo menaguo rĩ tarĩu no ũguo mũriganĩte nyina mũcina no mwĩre atĩrĩrĩ nyina njikũ arĩikara ũũ nyina mũcina okere mami nĩ nĩguo ndeto cia itũra ithiaga mũgekora itũra rĩothe nĩ rĩeka atĩa rĩathira wakaburundi na gweta na ũru tondũ rĩrĩ njũria atĩrĩ kenyambe ngũrutarute andũ acio mũriganĩte na wakaburu rĩ nĩ atumia igana gũkũ itũra mũrona na mindira nayo kana ndarĩ nayo nĩ arenda mũndũ kana ndarenda so nĩ tondũ wa mathaa rĩu ngwenda tũrĩkanĩre kaũndũ kamwe ka mũico nĩguo nĩ mũgoka tũhingũrĩre Wambũi nyũmba nyina Kamau nĩ mũgoka mũtarĩ na makoro prophet mũharĩrie mũthenya ũcio in the next 3 weeks nĩgetha mũtumia ũcio tũke tũmũhe wĩikaro na maũndũ make mothe matuĩke ma kũgacĩra ka mũico biũ nĩgetha tũkahingũre nyũmba na ndikwenda mũinũke ũtukũ haha ũguo ndĩrerĩte mũnene andũ 200 ndĩmwĩraga ta twĩtire andũ 200 nĩgetha tũkorwo twĩna service no mũnene ndĩrona twĩ makĩria andũ 400 tondũ itire tũrarĩ nacio nĩ 400 ciothe nĩ cikarĩirwo koguo nĩ kuga twĩ makĩria andũ 400 na irio iria ci haha rĩ ndĩrabangĩte mũndũ egũthiĩ na irio tũnyamũ twĩrĩ ũguo ngona tarĩ o kamũrigo kega nĩguo no rĩu rĩ twakĩingĩha ngwĩka atĩa na ithuothe ona kamwe ithe to kega nĩ kega ona kamwe nĩ ndĩrarigwo tondũ kwĩna andũ mathiaga makiugaga atĩrĩrĩ no ngĩmuona agĩtwĩta aratwĩtagĩra mũtoro nĩ kwĩhe tũtangĩhe waigua mũndũ arakwĩra mwĩre caitani nyamaza tondũ rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũtũngane rĩ gũtirĩ mũndũ haha ũtangĩhota kwĩgũrĩra mũtu kana atĩ andũ a Ngai nĩ wendo wa itũra kana atĩ andũ a Ngai number 2 rĩ ũkĩte service nĩ wĩrega kũina ũrĩa waina haha no inũka na kĩrathimo ona kanitha ũthiaga nĩ ũheagwo mũtu
koguo ri tuika maundu maya mothe ni wendo nwikira kiratu manjigwo gina mucina nigetha riri andu aria maragia matige gwika atia kwaria tondu riu ri uira wa mane atiriri tau ndakuwa manonjete nyina akahia njuke ndimuhe mutu nyina akahia no wage mutu kweli no ni tondu wa wendo agoka nigetha tunyitanire ta itura na tukuri itura ritu na tote gwika maundu maria mangi mothe na ndi mucokagiria ngatho cia manya ni tondu wa wendo wanyu koguo gwenda twiki atiriri nigetha tutigaikare matuko-ini maya nyumba ciene itiraingirwo ni andu ni uhoro wa makana ti uhoro wa ma Waciko uke haha no cagure andu eri kana atatu nyumba yaku ithi hoerwo thutha wa ndagika 10 tuke tuheane mutu uyu na twarikia kuheana mutu uyu no kuinuka tukuinuka tutongane kwa etagwo nyina Kamau na nĩ mwaigua nake nĩ arenda mũndũ hĩndĩ tũrarĩ kũu kĩanda na rĩga nĩ mũnyotu ndiramenya nĩ kũnyota nĩ nyota ĩrĩkũ ararĩ nayo ndiramenya nĩ nyota ĩrĩkũ araigire nayo no tondũ nani ndĩ na hakiri-rĩ ta andũ arĩa angĩ anga gũtinda ũkĩmũthuta thuta nyũkwa nĩ ũgũtinda ũkĩmũria nĩ nakũ ithe ti ũreke mwana akene haya rĩu nĩ ngwenda rĩu twarĩkia hau ũguo rĩu kuga Waciko kwa haha ka Waciko nayo Wambui ũke haha nĩgetha wone nĩwe next Wambui ũka maitũ witũ ũka bethe mũraigua ngĩmwĩta maitũ etagwo Wambui na mwanake wake ũrĩa wĩtagwo Kamau nĩ wa rika rĩakwa na twĩna tata witũ harĩa nyina thukuru ũgama ũguo geithani ũguo ũcio nĩ aunti yakwa mũhũrĩre irũhĩ kwa mami niwe mutumia uria mukiri muno mami niwe mwaria kwa andu aria othe hao na mwanake ruta wira handa akagwa macurui nie ndi muwi mundu ungi ukwenda muthie mukahingure nake nyumba wa gicuhi uka Monica wa Monica ni thaka na itha wa Kahia ni tondu ni murata wakwa na ni njui ndangĩigua ũru na Kahihioka nĩ wetũ handũ haitha wa Kahia nĩ kenyina Kahihioke nĩ ũguo tiga gwĩta ingĩ tiga gwĩta ingĩ acio nĩ iganu ithuĩ yange to tũhorere mũthie mahoere twarikia kũhoera nyũmba tucoke tũke haha koguo prophet ũkĩoro haha tuthie kũrĩa tũhoere nyũmba ĩyo twahoera tũke tũheane irio ici na twarikia kũheana ici tuke akorwo tũkĩrĩkĩrĩria no horo ũcio nĩ mwega mũno kaitha wa Kahihia koro haha Bwana asifiwe. Maretwa ni Christopher Kimunya wa Kahihia wa Matiru. Kimunya gĩkĩ ti kĩrĩa gĩcaitani. Gĩkĩ nĩ kĩrata kĩa Mwathani Jesũ. Nĩ mũĩ andũ aya mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ na Karanja tũya-inĩ makĩria ma mĩaka 60 neyo. Na rĩu-rĩ gũkũ nĩ njikaragĩra gĩtĩ ngendia mũirĩtu gĩtĩtwo nĩ cũcũ wao nake Karanja ũyũ baba akanjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩwe ũgũthiĩ gũtuĩka baba nĩgetha ũgũre maitũ tũgathiĩ kwa anko koguo nyũmba ĩno-rĩ nĩ nyũmba niĩ njugaga ndĩ wa nyũmba ĩrĩkũ tondũ nĩ kũrĩ mũrata ũkĩrĩte mũrwa aya nĩguo tũtũrainie na rĩu njega njũru ciothe-rĩ nĩ cia mũrata ũrĩkũ mĩaka makĩria ma 65 hakuhĩ 70-rĩ kuma gĩcagi rĩrĩa twaingĩrire-rĩ kinya gũkũ-rĩ na tũtirĩ twamenana-rĩ na atumia aitũ matirĩ mamenana-rĩ aciari aitũ matiamenanire-rĩ ona inyuothe mwĩtĩkĩre tũtikamenane nĩgetha tũkonaga hakũiga mũndũ ta ũyũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Ngũgĩ wa Karanja Ngai akũrathime na arata aku nĩgetha tũkonaga gũngĩaga wa nyũmba-rĩ gũtingĩaga wa njiarwo rĩkĩ wĩ hinya. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Hũra itha wa Kahihia rũhĩ nĩ mũthuri wa bata mũno nĩ arutaga wĩra wa goro koguo prophet tũtikire tũthi tũrathimĩre mũtumia ũcio nyũmba na twarikia kũmũrathimĩra nyũmba tũcoke tũkĩoro haha nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere.
Goco riu ri maito ni utwetikiritie twikuhingurira nyumba riu tugaga atiriro na ithuĩ nĩtwoire mũtindo ũcio ũgagĩtũ request tũnene yaku na tũ request atĩrĩ athĩnjĩri hingũrĩra nyũmba ĩrĩkũ athĩnjĩri hingũrĩra nyũmba ĩno nĩtwetĩkĩra Jehova Ngai nĩtwagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ mbere itũ na kĩrathimo gĩkĩ ũheanĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Washiko. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ mũgirĩtie maithori tukĩhingũra nyũmba ĩno Jehova Ngai twoya kiugo gĩaku atĩ tiga Jehova aikaririe nyũmba arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. Ona twagũcokeria ngatho twakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa tũrĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Twarathima mũrango ũyũ ona konji ona frame ici twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo nyũmba ĩno nĩ therithie mahiga mothe na mbaũ ciothe ihũthĩkĩte na indo ciothe ihũthĩkĩte kũgĩa kĩndũ kĩahutĩirwo igongona rĩngĩ twatherithia na maĩ macio thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo na twaciĩta nĩ therithie Jehova Ngai. Rĩu tũkĩthiĩ kũhingũra nyũmba ĩno twatangatha mũrango ndũkaingĩra andũ a wĩiru ndũkaingĩra arogi Jehova Ngai ndũkaingĩra andũ arĩa maninanaga na mangĩgoka nĩ ũndũ wa maguta maya na mahoya maya ona wĩra warutwo haha nĩ ndungata ciaku hinya wao ndũgakĩra haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Konyite nyũmba ĩno rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru twanyitana nyũmba ĩno na twauga nĩ ndathime Washiko akĩmĩhingũra nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Mũrĩrũhĩ wega rũhĩ wega nĩtũkwenda gũita maguta maku Ngai thĩinĩ wa mũrango na rĩingĩro rĩrĩ nĩ tondũ maguta nĩ maunangaga macoki maũndũ marĩa marũmagĩrĩra mũndũ kana maũndũ marĩa mangĩingĩra na mũndũ nyũmba ĩno twamĩta nĩ ndathime ona mĩrango ĩno nĩ mĩrathime nĩ mĩgitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Tuge ameni. Ingĩra gũkũ ingĩra Washiko gũkũ nĩ gwaku bedroom yaku nĩ rĩkũ kana ũgũcagũra kana ũgĩciĩra nĩtwarathima bedroom ĩno Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru na twamĩtherithia Jehova Ngai indo icio na igũtherithĩtio tauga nĩ theru. Kwĩ hĩndĩ mũndũ aingĩraga nyũmba akaga toro nĩ ũndũ wa maroho na maũndũ marĩa ma mũndũ na thutha maroho marĩa mothe mangĩgiria Washiko age toro agokagĩra thaa kenda atarĩ na thayũ. Nĩ twamakania na twamakiria na twatangatha atĩ nyũmba ĩno nĩ ndathime kĩrĩa gĩothe Mwathani gĩkũ nĩ kĩrathime twoya thayũ waku kĩoya kuugaga atĩ kĩrathimo gĩaku kĩraga ũtonga naguo ũtonga ũcio ndumagwo thutha nĩ kĩeha koguo gũkũ nĩ kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. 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 Twathĩrĩria nyũmba ĩno kĩrĩa gĩothe kĩhũthĩkĩte Mwathani nĩ gĩtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Maroho marĩa mokaga makehanania makagiria ciana kana ageni kana mũndũ ũngĩ agĩe na thayũ nĩ twamakiria twaria kĩrathimo gĩaku twanyita Roho waku Mũtheru gĩikaro thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũgeni na nĩgetha akonaga handũ na nĩgetha ũkagĩaga na thayũ na ikeno gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Oya kĩrathimo na araika Ngai nyũmba ĩno ĩkĩra kĩrathimo rĩrĩa rĩhũthagĩrwo nĩ ndungata ya Mwathani ona ageni ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Nĩtũrathima ici nĩtwarathima itĩ ici na twacirethithia oro rĩngĩ na table room ĩno twamĩta ndathime rĩrĩa ageni marĩũkaga gũkũ Ngai nĩmarĩonaga thayũ na ikeno gĩaku. Nĩtwakanja maũndũ marĩa mothe moru mokaga makũrehe kĩrĩro makũrehe maithori na twaria rĩrĩa nyũmba ĩno ĩrĩikaragwo thĩ nĩkũrĩgagwo na gĩkeno ona mĩtheko ta ĩrĩa yagĩa ũmũthĩ na thayũ waku. Twatangatha Washiko na arĩa ageni ake arĩa rĩrehaga na bamĩrĩ yake nĩmarĩonagĩra thayũ na ikeno gĩaku gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Na rĩu nĩtwaikaria kĩrathimo thĩ nĩ mũtirathĩnjĩri nĩ maikaragia kĩrathimo gacai noko tũtekũhetwo acikona mwana ci ũrenda ũke tũikarie nĩ wamenya rĩu ũrũgamĩire thirikari rĩu gũkũ no gacai tũtaheirwo Washiko nĩ okire gwakwa hĩndĩ ĩyo arĩ na
maithori rĩrĩa okire rĩ okire mathaa ma thaa igĩrĩ na nuthu na ngĩmũnyita ũrĩa ũkĩnyita mũgeni na Waciko tũtũrĩte nake o kinya ndagĩka ĩno Waciko auma gwakwa ndagĩka ĩno rĩu njugaga atĩ Waciko aingĩrire gwakwa na maithori agacoka na ngemi na noguo Ngai eka noguo Ngai ndũrĩte hoye tondũ Ngai nĩ Ngai nĩ tondũ Waciko ona ikonogoria he thirikari ũyũ wĩra ũrĩa ndutĩtwo wa Waciko ũyũ nĩ wĩra mũnene tondũ Waciko tũriganĩtie nake na hau nĩ karũgendo gathiĩte kanene nĩtũgũkwaria mũnene wa nĩakĩũĩ rĩu tondũ niĩ irũ ndĩngiuga Waciko ũrĩa Ngai kĩratũraga hoete Waciko twakokire na maithori ndacoka na ngemi Ngai wamũrathima Ngai aromũrathima tondũ niĩ noguo ndũraga hoye tamũkĩra kĩrathimo kĩu ndatũrĩte gwakwa mĩaka ĩrĩ na Waciko tũrugaga nyũngũ ĩmwe na tũgakoma ũndũ ũmwe na gũtirĩ nginya ona mwana wakwa makĩmwamũkĩrwo wega na Waciko kũrĩa okire nokwa tũraga ona ũmũthĩ ũyũ reke warĩrio kĩrathimo Mwathani twahoya kĩrathimo tondũ wa mũtumia ũyũ nĩararĩrĩirie mũtumia wa ndigwa kuma rĩrĩa onire thĩĩna twaria kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Ngai witũ ũgatũmaga no hingũra mĩrango Mwathani ũngũre mũtumia ũyũ mĩrango tondũ tũrathime araika tũratũrathima araika arĩa mangĩtũtungata nario toguo amũkirĩrie na agatuĩka kĩrathimo kũrĩ we nake ndakanage ndahoya mĩaka ya kĩrathimo ndakanarware ndakanone ũtugi na wega wa Ngai rotwo ramwe nake wongere mĩaka ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru Bwana gwĩtĩkia amen Ngai akũrathime mũno wĩna kĩrathimo kĩu reke tũhingũre rĩrĩ nĩ riko ũka twarathima mĩrango ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twatherithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũka nakũ nĩ ĩrathondekwo Diana kũyũ ũrahingũka nakũ ũrahingũka nakũ ũyũ ũkũgĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twatangatha rĩtikaga gĩa kũrugĩrwo mũtumia ũyũ ndakaga gĩa kũrugĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno o ta mũtumia ũrĩa wanjigua Ngai gwake gũtaniarire mũtu twatiga maguta maku na wega waku mũtumia ũyũ nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru gũtikauma mĩaki ĩmũcine kana ona ageni ake kana ona bamĩrĩ yake no Jehova Ngai nĩ kũrĩ korwo na mwaki wa gũthondeka gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ũndũ wa kuongocia rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru Roho twaria favor maũndũ mothe magĩrĩire indo ciothe arabatara cia riko cionekane injili amen tũrathime babu rekero tũrĩkia babu ĩno nĩ twamĩtandathime rĩrĩa Waciko na bamĩrĩ yake marĩthambagĩra kuo makarathimwo na makona wega waku ona kĩoro gĩkĩ nĩ kĩrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩrĩa makĩhũthĩra Mwathani makagĩa na thayũ waku ona wendo waku ũkonekana twakĩrathimĩra nyũmba ici Ngai ciao magĩciĩhũthĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru namo maguta maya Mwathani twatangatha nĩ marathime nĩ twatherithia na twarathima kĩrĩa gĩothe kĩahũthĩkire nĩ kĩrathime thĩinĩ wa Jesũ Kristo na nĩ kũrathime mbaũ ici nĩ therithie in Jesus name Bishop ndĩrenda ũrathime o nja ĩno tũrĩkie igongona nĩ twahoya ta ndungata ũrĩa yakũha mũthamaki wa Isiraeli atĩ nja ĩno nĩ ndathime Ngai witũ gũtikanagia macina gũtikanagia ngũĩ mũthamaki mwega amen arathima mũciĩ Mwathani gũciarĩ tuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Jesũ wacio amen nja ĩno nĩ ndathime araika Ngai matũre mahurũkĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ amen matũre mahurũkĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ amen thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe amen Mũriũ na Roho Mũtheru amen tondũ waria na kanua ka Joshua atĩ kũrĩa karangithia magũrũ akarĩa kĩrathimo twarathima tĩĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ũtuĩkĩre mũtumia ũyũ kĩrathimo etikĩrwo indo cia thakame na indo cia mũgũnda tikanagia cira ndũkanambĩkwo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru Bwana gũcokia ngatho Waciko ũko haha na ihenya Waciko ũko haha
Nĩ haha ndũrũgame o haha ũheo kĩrathimo nĩ ndungata rora na gũkũ rora na gũkũ ũrore mũtungatĩri ũmwe nĩgetha ũrathimo wĩ gũkũ gwaku nja. Mwathani tũrathima mũtumia ũyũ. Amen. Ndakanagerwo ngero Ngai witũ. Amen. Ndakanonohwo mũthamaki wa Isiraeli. Yes Lord. Twamwĩtĩria mĩaka ya kĩrathimo. Yes. Agĩage thaũrĩ rĩa gũkorwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Yes. Na tondũ ũrathima atumia ndigwo mũrathima Mwathani. Amen. Na hoya ng'ombe na mbũri mwĩtĩkĩre. Yes. Na indo cia mũgũnda. Amen. Tũre mĩaka ya kĩrathimo. Yes. Na ũrathime rũciaro rwake. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kwenda gũcokia. Amen. Kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesũ na Roho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nĩ ũkwaterera Roho Mũtheru ĩraikara ithuĩ na igo ciothe. Nĩ twarĩkia igongona rĩu no tũcoke. Nda gucokeria ngatho ndikie ciugo ciakwa igiri cia muico ni kwenda gucokeria ngatho ona Mungai onake ni akomborete mugunda haha nake ni aratigire waciko arime urai Mungai ruhi ni kwenda gucokeria Hana wa njira ngatho ni mwi Hana waciko hindira aibuthuririo guku athire kwa Hana na Hana kabau wake agire muthuri tondu riri ko wari nake ungiahithire waciko ku eha Hana eha Hana kaba ũguo gwaikaririe ũguo tondu ni ũratũnyitĩrĩire mũno. Hana Ngai akũrathime. Ti andũ aingĩ mũno mangĩetĩkĩria kũ associate na mũtumia ũcio. Ona aingĩ nĩ kũrũhia marũhagia makiugaga athiĩ. Nowe ũkĩmuoya. Ndagũtangathĩra favor ya Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Na Ngai agũtheremia ũguo wamũnyitire nakĩo kĩrathimo kĩu gĩikare hamwe nawe. Na nĩ njũĩ rĩu wĩ mũkenu oro nawe. Koguo wa mwisho no kumucokeria ngatho ngumucokeria ngatho. Thank you Kahari ni tondu wa wira mwega na Jack na aria othe marutite wira Maina na andu aria othe matuma muthenya utuike wa gukinyanira ngamucokeria ngatho. Andu aria mutwiruragira mwi guku Kenya na nja ya bururi nikwenda kumucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo wanyu uria muthia nambe na gututeithia ni tukenaga muno hingo ciothe na tukaiga Ngai amurathime na Ngai amwike wega na Ngai atuike wa kumuririkana na amwike wega. Ukahamira co Prophet toka na maguta tuhoere miraco. Miaka 6 standard arahikania ri ithe tiga ba iguru ritanwo. Oka rehe microphone haha twire aregete kuikania niki toka nayo kamuira hoerwo. Ndikiraririire. Ne kwaga wagite. Haya, we rehe microphone ya twire aregete kuikania niki. Nĩ kwaga njagĩte mũndũ wa kũrehe na ikiona ndikĩrarĩrĩra. Haya, ũngĩenda mũndũ hana atĩa? Na gũtirĩ kũndũ kũhĩtanu. Ũguo nĩ kwaga njagĩte. We sawa. Gũtirĩ handũ ona ha. Taroga hanini ũguo. Kanini. Sawa kana ndarĩ sawa? Hey! Nikiro ya kiara kimo iguru. Haya, riu onia oigwo kona iguru tuge Ngai amurehere mutumia. Uga Ngai amuririkane. Kiuria kia muico. We hau. Siro neguo koro ya wakanyango neguo koro we. Riu angikoro we hau na ni urenda mundu na we single we ni kurega uregete gwika atia ungienda mundu hana atia wiririo ungienda mundu hana atia mundu mutungu wigana na irio guo ucio ni Hana wa njira uragwetwo Haya, ni tukumuvanga. Riu ni hoero, no kuhoero iguru riki atia. Rufaru ruru haria rwiro ri twagwitia thiini wa ritwa ria Mwathani. Ni hoero riu. Eni. Okoro faru rwego. Nake arenda mundu. Ni urenda mundu.
Nerenda wakihara. Mũrũ wa nyũkwa nĩ mũnyotu. Ugai igũrũ rĩ mwathanire. Igũrũ rĩ mwathanire. Ngoro ĩrĩaga kĩrĩa gwĩka atĩa. Na mũndũ igua nĩ arenda nĩ areka atĩa. Anga ithuĩ tuo weyumĩria. Nona wakĩhara ũyũ tiga kũinama nĩ arenda. Anga iga we wende. Anga iga we nĩ ũrenda. Oiga nĩ arenda bohorere rĩu we ũkũhorera ũguo. Ũhoere borũgamia oro ũguo. Rũgama ũguo. Abohorere ũguo. Abohorere we nĩ ndakugĩra. Mwathani akumio. Amen. Agakũrathi kwagĩrĩte ngũgĩ. Hallelujah. Mwathani agocwo. Njugĩrai amen. Amen. Kamũmenire. Angĩkorwo wĩ hau. Now this is very serious. Na tĩndĩra kũnyithania na ũyũ. Tondũ ndona tarĩ kĩũndũ gĩa kĩro gĩa gakenio kana ũrenda atĩa we gakenia. Angĩkorwo wĩ hau na ndũgũconokera andũ aya. No wenda gwĩtĩria mũthuri wa kĩrathimo kana ndũ. Ona ũyũ ndaimĩra ũyũ imĩra ũyũ nake ũyũ. Mũndũ wenda mũthuri wa kĩrathimo thengi ũyũ ũka tuhoe Ngai ũka na ndũgetigĩre andũ ũka. Andũ megũcambio ndagĩka ĩmwe no nĩ ndĩramĩakĩra gũkũhithania na kĩrathimo kĩa Ngai ũka ndũgetigĩre andũ ũka nĩ mũnabii ũretana angĩkorwo wĩ mũciari na airĩtu aku matihikaga toko rũgame kwa niaba ũka angĩkorwo wĩ hau na airĩtu aku matihikaga ũka twĩte twaithe Ngai na ndaima ndũkanamĩra ũnjĩre niĩ anga nĩ ndigũkũhoera to mũraiketanĩra haha nĩ karanja wetana ũka roho ũcio wĩ gũkũ nĩguo ũramarĩa ona ndigũtindanĩra nao. Aya nĩke nguo Ciro akanyango nĩ mũrata wakwa waiga tũikare ũguo Hana eko Hana mariganĩtie na ũtoko mariganĩtie marĩrĩ wa Maiko hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtikanaikaranie theti ũhoro wa ma nĩ sawa mahoera acio marenda aya meyumĩria kĩoe guoko hau basi ndũgakimĩrĩre guoko hau oera guoko hau nete tũhinge maitho. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũka mbere yaku Mwathani wa ino wa ũmũthĩ nĩtwagũtĩa Ngai tondũ wĩ Ngai mũtongu na wĩ Ngai mũheani. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia uga thĩinĩ wa Isaia wĩna mbũri 1,000 na ng'ombe 1,000 Mwathani na iga mũthuri moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu. Rĩu Mwathani kũikorwo kũrĩ mĩario ya nario kana roho wa iru kana mĩrĩ kana ndĩra ũrĩa wanagire mũthuri agĩa na mũciĩ Mwathani thĩinĩ wa ũkũrũ wake Ngai nĩnjũ no mũkenie Mwathani tondũ Daudi augire kuma rĩrĩa mũnina rĩrĩa kũrĩ andũ nĩ mwĩhoki atiganĩrwo agĩthĩnĩka na ũtoguo imĩra aigana enda mũciĩ mũthamaki mwega o njĩra yothe Mwathani ũkũgera nĩgetha wĩgocithie ĩtĩkĩra kũmũririkana aba mwega ndohorithia kĩrathimo kĩu kĩa rũbaru rwake Ngai witũ ndũkareke anyarike na ndũkareke agathiĩ mbĩrĩra atarĩ agĩa na mũciĩ mũthamaki ndohorithia ta ndungata yaku Mwathani amwe na ũguo gatagatĩ ka maikarĩte thĩ nĩ kũrĩ meho na nĩ maraconoka Mwathani ndametĩria mĩciĩ ya kĩrathimo nĩ kũrĩ ciana Mwathani tarĩ cia airĩtu matarĩ mahikana anake matarĩ mahikania ndaria bĩtheo thĩinĩ wa mĩciĩ yao marathime nao matuge nao marathime ndũ ciothe njega nĩwe ũheanaga wa marathima Ngai witũ ona arĩa maratũrorera kũrĩ matarĩ mahikana matarĩ mahikania mahe mĩciĩ ya kĩrathimo twetĩkanĩria atĩ Ngai ũndũ ũcio nĩ wahinga gũkũ thĩ ona igũrũ matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kuona gũcokia ngatho. Thank you. Nĩ maikare thĩ tũikare thĩ rĩu tũikare thĩ wa mũico biũ tondũ ndigũcoka haha angĩkorwo tũrũgamĩte haha na nĩ twaria kaũndũ rĩngĩ gakũhĩnga nĩ tũkwenda kũhoya tũrekere eti ũhoro wa ma tũrĩ andũ na nĩ tũhĩtagia kana atĩa wa Kanyango kana atĩa mũndũ ndagweta wa Kanyango ũguo gweko nĩ twakũhĩtĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ Saitani ingagĩrĩra handũ ta harĩkũ tũhe na mũndũ ũngĩ wa Kanyango arokĩte gũkũgweta hau ndeti wa Kanyango gũthiaga koguo angĩkorwo nĩ twakũhĩnga inu wa nĩ wĩothe atha ũtũrekere tũgwĩka atĩrĩrĩ na ihenya nĩgetha tũtigaikare mũno o tũguo twaiga irio iria ciĩ haha no ciage kũigana koguo tũkwenda kwamba kũ-request ciana ciothe ciambe ciinũke ithe tiguo ciana nĩgetha tũhingũre njĩra hau watoto wote nĩ twakena mũno nĩ gũka nĩ kumalizia tunawamalizia na tunawapenda sana mahũrĩre iruhĩ magĩthiĩ nĩ hau ti hega nĩgetha tũtigaikare mũno nĩgetha tũthiĩ na njĩra njega ciana ciothe
ona agikorwo na muthuri waku na wana mwire aimanie na ciana ni hena mundu na mundu ena wana kana atia ni tondu wa uguo turi mwana tatu ri andu igana ithuothe 400 haya andu George organize andu hau uguo nigetha aya twi mwena uria tucoke mwena uyu ithuĩ tu mwena uria tucoke mwena uyu haya umesimama hapo hau uguo ni nyume hau uguo kuna mwingine pale one uguo mwingine pale one hari uguo one uguo haya hau ithe ti hega haya hau uguo si ndio munene thie haria haya mwitikirie atiriri twambiririe haha ndetiguo haya nani ako pale nyuma ari uguo nigetha nituiga muindiganire ona kamwe wake ithe tokega nituiguithaniria mutiku gua uru ni sawa nigetha mundu othe iganire. So tafadhali tufunge hapa haraka sana Jack, tuhingure imwe tucihingure iria tukuheana ani uguo tugie na raini one uguo raini imwe hau uguo mundu waheo umwe ugathi winukite gwaku one uguo na tugie na raini ingi nitwambirie raini ino ya mbere nyina amuhe ambirira namuhea na thi wambiriire no wega muno ngugina na uguo kugia amwira twitikire tuthii uguo na ngugina ndiganirwo neyo ndasi yakwa kuma recognize wake hara the wa irimu na nyina wa muhea ni akutumite apology no na chief tungiuma nake tigane handu ima uguo twitikira tuthii uguo nigetha tuohorane nigetha tucoke gucokereria micii. Aya, thank you so much, asante sana. Waro wa thigũkũ ya Dithemba umwe tu simpe mbili moja kuo umwe ni tondu riri nona twi andu ingi muno haha ucio utari ho ni turi mwe hindi wengi. Thank you. Haya wa muhia na muhia uguo one uguo anyu tutigokire nyu twi mwena tutigokire uguo tuthi raini ino ya mbere ukehika nyina akahihia niwe raini 2 maina haha uguo tuhingo sawa izoke maina nituthii raini 2 one uguo thengio nyina mucina kayuragire kana ukuru-ini. Aya thengio asante one uguo tuthi tukirite uguo tukirite uguo thank you nyina mbuthia raini iyo ndigokire mwena o tutigokire guti mundu tekugia kindu one uguo Mose ni ndakuona na nguni ndamuona no ngurikia nao one uguo o mwena ucio wake nda tutigokire mwena tutikambe gukira mwena ucio tutikambe gukira one uguo